you love. PD Weekendy dives deep into the stories that matter to you. Whether you're catching up, planning ahead, or simply relaxing, PD Weekendy makes sure plans of weekend remain extraordinary. Download the PD app today for free and tune up your weekend. PD Weekendy, news that moves with you. Aya beba tao. Gari kona charger, gari kona wifi, gari kona maji na stima, gari kona insurance ya Amaco Insurance. Beba brother. Gari kona insurance na Amaco. Ingia brother. Haya, eno ena Amaco. Eno gari na insurance na Amaco. Ingia muthuri. Rero rahuthira ngari cio kuiwa muingi ta matatu kana bathi thafarine ciaku. Ruri rwa Amaco Insurance giciini kia mbere kia ngari irehaga thayo wa meciria ona ngoro. Ruri rwa Amaco Insurance ni kimenyithia ati ngari yo gukuite ni ngitire wega onawe ugakorwo wi mugitire thafarine yaku. Na to thafarĩ ciaku tu magitagira. Amaco Insurance ni magitagira biashara yaku, mahio maku, muciĩ waku, cukuru ona rũciũ rwaku. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 18 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical College. Mwana arĩkia form 4 nĩ abataire akorwo na skills ikũmũhotithia kuona wĩra na ihenya. Andĩkithia mwana waku Petans Technical College athomere kothi cia moko, plumbing, cosmetology, hotel and catering, automotive engineering, electrical installation, fashion design, journalism o hamwe na certified nursing assistant. Nĩtwethagira arutwo attachment na twina hostel. Intake ya March no irathie na mbere. Tucerere Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Githurai 45, Thika, Naikuru, Ruiru na Kayole. Thimune 0707 490 390. Thank you so much. Good morning. Ciandĩte wega thaa 5 na ndagĩka 19 tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka twĩ mĩtambo-inĩ na tũgagũcokeria ngatho mũthenya wa TBT Getwo wa Kirosh. Yes, na niĩ Getwo Gathemba. Mwenyewe. It's a good morning, good Thursday morning. It is a good Thursday morning. Mathaa maya ndũgũgĩkĩrĩaga snack ka Weetabix. Yes, na wana waingira harĩa nduka-inĩ wĩtie karĩa ga 37 grams karĩa ndio ciringi 30. Kau nĩko kena kĩhĩtahĩtano kĩrĩa kĩretwo Fiatuka na Weetabix Reloaded. Wana waingira thĩinĩ nĩ ũkuona kodi ũmĩtũme kũrĩ *459*8# okonera ini ya Airtel wĩna yo gũtũma kodi yo kuri 30012 na kwina iheo grand prize na shiringi 100 na Weetabix onekaga nduka-inĩ ciothe na supermarket hakuhe nawe. Kesho ni weta wa ni tomorrow ni Friday tutakuwa pale Joska. Twakorwo tukiruguria ruhonge rwa Quickmart, ruhonge rwa 61 rwa Quickmart, na tugakorwo hau na kuria Quickmart kwina kiria giothe wendaga gia kwagirithia shopping yaku. We yumerie rocio tugicanjamũka kuma thaa 4 up to whatever time we shall leave. Tugakorwo tukinirwo na Waithaka wa Jane, tugakorwo na Stacy wa Digital, Baby T Master and Kufai will be there. Will you be there? I will be there. Shopping vouchers, discounts, na gukorwo ukihuthirio shopping yaku. It's a one-stop shop. Weda nyama, weda iria, ATM ya iria, weda kugura nguo, name it, vegetables, mena grocery, mena irio dheu ile hetagwo deli. Na ni mathondekaga duka ciao kĩrĩu, unajua. Zinakaza, yani za majuu. Yani zinaka duka muzuri. Kwa Joska, we are coming kesho. Are you ready? Tukishoka tukiigwe Joska mwatokeria ke. Joska, I don't know mumeru kuma, I don't know kuria Tala, Kantafu, Ruai, Kamuru, right, 27 nyothe muka nigetha tuigwe atiriri mieneo ri mutuiri atia kabisa. Yes, Njoro ito yako thie gikinya tondu agikirikia gukinya no kuka aguka nirenda tukorwo turikitie kuriha bill ithaini riu ringi tukuriha bill kahora tukiriaga story kahora tukaria story no mbere yo ndirenda uthie haria thimu-ini yaku uhore *770# na weti master korwo gethana na muhotani nigetha thutha wa kuriha bill ithatu tung'orang'oreria kamongorio
tuigue kana muhotani ni ona mbeca ciake. Maundu thikũ ici nĩ digital. Mũkenya ũtarĩ na ũmenyo wa kũhũthĩra kompyuta nĩ ekũhetũkwo nĩ mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ ona kana thĩ cia nanja. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ na Petans Driving School and Computer College ũbundithio ũtereva na kothi ta Basic Computer Certificate, ICT Short Course, Web Design, Graphic Design, Programming na ingĩ nyingĩ. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Limuru, Gĩthũngũri, Rwaka, Banana, Wangige, Kikuyu, Kawangware, Dagoreti, Kangemi na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0721328383 na Facebook nĩ Petans Driving School and Computer College Dutch Kenya. Na website ni www.petansdrivingschool.co.ke. Ero, kabla nichukue simu yako, niambie kwa nini wahenga walisema ukistaajabu ya Musa utaona ya Farao. Sasa kwa harusi tulikula Farao, tulikuwa tumestaajabu ya Musa. Na nikuulize, hii ni Musa mgani? Ni Musa ya kina nani? Sielewi. Kupata wahenga kama skiza tune yako, dial *811*623#. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuende mbele na new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. We muikari wa Thika ni uramenyithio ni Thika Water and Sewerage Company, the WASCO. The WASCO ni kuri ingi na ingi na hena matatu ira makirie muno. Yako. Juja. Juja Thika. Sieko. Hesa koeko very famous. Magekira JU na Thika makoya THI. Nituretha chairman. Turore kana no mathondeke ritwa riu. Juja Thika makoya Ju arafu ha Thika makoya V ni undu wa sako. Ni turenda kuria chairman agikorwo no hote kuona thimu yako tuthondeke ritwa riu twina team catamuka. Ona twakiambia na Thika thie Juja handu ha kwambia na Juja thie Thika. Chairman yo nawe ukiandika ritwa weciragia atia mutikiambirie na Thika. Chairman Thika then Juja riu gitagwo Thiju. Ni turagwetha de na ma concerned consumer wa matatu. Jikaragira Kiambu Road nditagwo nyina wa Adrian kana Joroge. Gwitu ni kuri warukana kuri Triple S ni kuri Kaka ni kuri Marafiki ni kuri nyingi na he handu turenda twita matatu tuthondeke hau twarebo nginya ni kuri borithi tondu ni no turagithikiriria ndu kundu na nyamu yo nethiete borithi na ni raigwa ni andu turenda kuhe gitio tondu ni maratugitira ni rare makwandikika kwa ubi ngari yo ingiyo uthifoti kuria gwa CID ucemanie na munene wa ndikara korwo crime kana ni homicide kana ni cyber bullying cyber crime witagwo Mary Waweru ni akurigwo kana andu acio ni mari na mutwe mwega na tondu ngari cio ni owned by andu itu agugu kirima tafadhali no wega ngimwirira amako munjethe tafadhali I have a content ya guthondeka ritwa riu no muikari wa Thika na ni uramenyithio ati Thika Water and Sewerage Company Limited neo muthenya the WASCO muthenya wa rucio ithuĩ twĩ kũrĩa gwĩtagwo twĩ kũrĩa Joska o magakorwo mena shutdown ya maĩ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 10 mathaa 8 tahĩrĩrai maĩ andũ matahĩrĩre maĩ thaa ici nĩ magakorwo makĩruta wĩra wa upgrades mwanya mwanya na gũkũria ũhoti wao wa kũheana maĩ maũndũ maya nĩ hamwe na kĩndũ gĩgwĩtwo maundu maya wa maitha deonea maundu maya ni hamwe na kugarurwo kwa pumps ithatu iria ire kuo na ingi njeru cikirwo njeru na kuigwo kwa miverethi mieru niguo kuongerera uhoti wa kuhura mai na njira njega makiria ihinda-ini riri gugakorwo na supply ya mai kundu guothe kana makirikia kundu guothe na maheanaga mai Thika town kuria Thika kwa Alice Ng'ang'a rega kundehera gibeti ndero ndrachokera section 2 section 9 industrial area light industry na Nasi Umoja Estate Kivoko
UTI riu ni tuguthondeka Kwenda kudokoretwo kinya UTI. Anga mweno cio wathika membere we. Nyona ndikire ata. Estate kama githawaro. USAID Estate, Tud Estate, Ofafa Estate, Majengo, Starehe Estate, Kimathi, Biafra, Pilot, YMCA, Bullies, Thika Level 5 Hospital, Thika Prison, Viewland, Riverside, Naido, Goigwa, Karivarivi, Tora, weteithie Makongeni Estate, Kisii, weginya Kisii, Deacon Kiganjo, kia Dutu kou ndikoe, Athen, Kangoki, Kimunye Muthara, Marava, Kamothi, inyu ndiramwira mutahiririe mai, Gicagi, Kameno, 12 Battalion, Landless, Gatuanyaga, Salama, Githima, Ngai, guku ni Kenya, Munya, Maki, Benda, Githingiri, Kiganda, Maporomoko, Bahati Ridge, na Thika Greens. Acio othe mwaigua mwagwetwo mutahirire mai tondu mai ni makaga ruciu. Magacoka makerwo atiriri ni andu aya mai ni mukongererwo ku ni mekogeria kuhingia wira uyu ni mekogeria kuhingia wira wa gucokia mai thiini wa ihinda riri ritanyitwo ona kuri oguo ri ni maratara andu kuhuthira mai wega ona kuiga mai hindi-ini riri oguo wona wahura nguo mai maundu gaite huthira mai wega iyo ni thi wasco irakumenyithia huthira mai wega wana mwathambia indo igai mai mau Stacy omanya Friday turacanja mukira Joska turathie ba muthenya ti Joska kirabu ni Joska town tukiruguria ruhongero rwa Quickmart. Are we together? We are. Omanya tutigatorana nawe we ukaingirira ngari town wona wakinya rwairi ni hari Quickmart ndugacukire hau wire ikanga uraumira ku Joska hari Quickmart iri sawa sawa tucamanie Friday aya Moikari wa Joska gatano gaka ukoshemanie na team Shajamoka imwe kwemwe kuma dukaine jero ya Quickmart Supermarket ohawa kuena Woodville Center oroho okudio rwebone waithaka wa Jane Karaiko Master ina mwigene wa doaria negatano gaka kuma dukaine jero ya Quickmart Supermarket Joska kayo kamoike kameme Aitha ni wathi wa Jane ena explosive mugithi korea Ben Rose aya muthenya wa Saturday wacoka wagithio ni muthuri murata wakwa muno wetagwo Professor Mangorio Nageithika muno Professor Mangorio na nijue Professor Mangorio ni akunyitanira na murata omwe witu wetagwo Patrick Ndwati Patrick Ndwati ni murata wakwa brother yake wetagwo Father wa Mugunda ndana murenjoru yako thi ni murata wakwa nephew yake wetagwo Kim na acio ange othe no Patrick Ndwati tumuhe pole ni tothe ni atigitwo ni mother in law na aturire mutumia wake amuhe pole muno makiria pole sana bro pole amuhe pole sana mama oni ahurukite wetagwo mama Juliana Malonza na mwire wa mutumia ucio mami witu wikuria gwetagwo Montezuma Machakos mathiko ni muthenya wa Saturday gayenda twi hamwe nawe mundu gwitwo Patrick Ndwati onawe wana tunyitirira muno ogoka nginya kuria gwitu kibibiri twi na mabataro magukena ona matare magukena mothe ni maitu na tukauga mutumia ucio ngai amuhe kihuruko gitathiraga koguo Professor Mangorio lazima tusimame na huyo beste na ugikunya aria ange hihi mangikorwo matoi ati Patrick Ndwati ni matigitwo ni mother in law yake turi hau ri turi mbeca icio tuneane mbeca tutikirihe andu aya amako nigetha tweherie jamu amako na ihenya na gukuririkania we mwene ngari tigirira ngari yo yaku ya PSV ngari yo yaku ine insured na Amako Insurance either ni matatu kana ni ngari ku ya PSV ya taxi tigirira ngari yaku ni insured na ni covered ni Amako Insurance niki ni tondu Amako Insurance ni gitagira uria we theinie ona mundu uria weja angigia na mutino ahuthetio ni ngari yaku Amako Insurance ni tigagira ati ni ya cover maundu mau mothe na to ngari peke yake PSV magitagira ni mari insurance ya biashara yaku mahiu mucio waku mathukuru ngari ya mundu kiumbe ni personal car mwako waku hamwe na aria me wira-ini ucio ona rucio rwaku oguo watu kugura insurance ya Amako Insurance ugienda horo makiria hura namba eno 0738 31
2121. Namba ya Mako Insurance ni 0738 312121. Baby Top, please ongea history ya Super Metro Thika Road. Makanga alirusha abiria nje hapo kahawendani sababu hakuwa na fare ya kutosha na akapass. Jesus. The justice for Robert. Ayaya. Haya. Super Metro mama nikikurathi. Haya. Ebu bring up me in speed. Sijui ebu nipeleke na speed. What is your story vizuri? Na hemu Kenya tuirirwo kinyogo. Ni Vietnam. Ate airo modo ni uri andu mathiaga adibuto ni nyuma mwe murora mwe na Tony Young na ni mugakorwo Nottingham mutikayo ni mundu bagi ate ni muraria ruga emwe ate ni njega irakorwo ina dawa na kou guko na dawa nukuo ru maraiga ni makumunyonga to kiroro na CCTV abaze da witu ni kuria tagwo riu kou mutha witu turorere abaze da tondu riu ri Kado make moitera na ko antika vage cokio na guku ma oke guku na tu akioherwo guku tukurorerwo kurugano rau ni tukurufuata wega nacio athika Metro hai imagine he adu ni makwenda kurorwo haiya he eyo ni tukuheo Jos katurerwo mushare wa Jamii Pishori Rice muthenya wa rucio uhoretwo banga ni Jamii ya thogora tathondekera kiria shopping vouchers Jamii tuheciga nona nigetha tugagituga andu a Joska tukaheana cia mucere nginya peke yake ni ndu wa team Shajamuka na wewe umwe wa team Shajamuka yes kaka undu muthuri tumani hizo vouchers hapo Quickmart ongea na wa maitha nizipate moro ndio sasa hao watu wangu wakae wako top kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kagema 92.3 FM kayo kamoinge mwago rio gakoro Joska turareherwo ni Quickmart yes mwago utahana mwago na magakorwo mena ruhonge rwa 61 branch yes the 61 branch ya kuria Joska magakorwo makiuga ati marenda gukorwo mena muoroto ati Quickmart Joska ni magukurehera we muikari wa Joska utungata mwega wa kuhingia mabataro mao ma shopping Friday ino ya rucio Team Master Baby T Stacy Kuvai na tohorerwo mugithi ni the one and only Waithaka wa Jane Joska na matora maria marigiceirie tunyihetia muno tugiuka nigetha tukorwo tugikungwira gakenge kau ka Quickmart supermarket Chiorwito okireherwo ni Deakin College of Hospitality and Beauty Jetagwo JN Gasegwa kuma Deakin College ndoko ringi kwaria nawe muruto wa college ona kana university ni uyi ngoro ya mamu wanyu ni uyi ngoro ya baba wanyu muthuri ucio endagia kaburi gake nigetha uthome mutumia ucio atarukagirwo ni nguo nigetha ndukaingatwo cukuru tiga ikeno nyingi tiga guikara kirakaragia muciari ihinda riri muciari akuhete opportunity ya guthoma itikira tu guthoma o giathikagira aciari miaka iri ti mingi ona kana itatu kana mwaka umwe ikeno icio no ugakena ihinda ria kinya no abohe muciari thayo no mutie Deakin College we investor ukoretwo kiririria kugura mugunda Kondo Pride Dhahabu Land Limited ni makuigwite na riu ni marakurehera Dhahabu Serenity Estate ino ni modern project eri ohaha kirima bogo oro kilomita 10 kuma Thika Garissa Highway na ni kilomita 1 kuma shopping center ya Githurai kiaka 50 by 100 shiringi ngiri magana mana peke yake barabara cia thine ne deme thitima na mae iri kuu saitini ogwo wagura urambiriria development yaku immediately buku broti yaku mothe 0707 177 177 kanoshere wafici cia Dhahabu Royal Town Dhahabu Great Towers kana Thika Elika Plaza ndirero ati ucio raikirio matatu-ini ya kuma Super Metro ni undu tarari na ciringi 30 cia fare no nama gari KD erari KDL 125N KDL 125N tutura na wakiri Dr. Adrian Kamovo tugitetera sako ici nigetha citigakorwo ikigathikwo ta kuhingwo tondu ru makuroerwo what is it called ikinyamario ona ndona dafo waderwo ni DG wa NTSA Jao thank you DG wa NTSA Director General oh no
Oh my goodness. Yeah. Niki kirathire wo ima. Aramwikira ndo wako gaciringi 30. Can you imagine gari githiaga 30 shillings ira cost muturira wa mundu. Ona niki uragucitie mama. Na gari ti macirathi uguthika gwitu. Na mundu uyu no urakeigwa no witu ni thuo. Thate o gari re coka yakambata tauni kirayuka kugira andu. Matika bangira cokire nake amuige tauni tondu yambataga kirai. Ona akimuigithie thi kahora. Riu wamba wathukiria Super Metro sakori twa matatu icio ciothe ritwa icoke uigue na no matatu icio ene magucigura na mathire magucigura na ki ngari yo yenyewe kwamba irugame borithi kihinda inene tondu riu ni agia cira riu ona muoyo wa mundu uyu wothe tuothe 30 shillings like seriously na ngari cia bata kirai tareke ngwiro na rimwe kihura mundu wa ciringi ngirihitie ngiwe mu ni abata rimwe kirai ugigira andu gathi utari ona u oh no riu mari very sad very sad. Andu me marathina tondu he mutumia ndirakorire haha haitu thi nake mwana wake erega guthii ni ndirafuatirira uhoro ucio erega guthii gutubira ho ha Thika Road no ni guikorwo na andu are magitagwo life saver na whatever mwana aki drown muka ucio ndireciria ukiri na mundu urakiuga ni well connected kana kindu ta kiu mama matigana na mwana ucio ni akuire matigana ona gushugurika even a single ketwa tuko diru na njuru tukani horo ni tukuguruka riu ri tahena mbeca icio na ihenya na wambe undihere biru ino ya Petans. Yes, Petans marakwira we urenda guthomera utuike dereva jorwa ya kana utuike a competent digital driver. Mena usibahatisha road safety campaign. Urafatora gwikinya kuria gwa Petans Driving School and Computer College. Goko wathi ni guthoma na ni uraheo indo ta vehicle maintenance, defensive driving, traffic act orientation, road safety skills. Ici ni kothi uragererwo o uguo cia free wona wekinya kwa Petans. Nigetha uheo kothi ici ciothe hurana beno 0721 328383 0721 328383 wananirie na Petans Driving School and Computer College Kenya. Piga hiyo simu star 770 hash tugicokereria turacokereria na muhotani ucio jorwa ito ya kothi ako apa omothe areho riu nginya studio ni Mrs. Message iria cirokaga aratheka tadibu Unake mama meya pana mwezi ni nyanganya muzena nilisimama na hiyo miaka yote nitaka studio ateka jabora ikara kiendaga munde ndonoka na gasoda tukugite muhega soda garia nyuaga no nginya tukugerere twambe twari na muhotani wewe kirite kana ogeretie thini wa star 770 hash. Hello, good morning. Oi we mwega oi thimo yaku ri athoge ka twethe muhotani ungi thini wa star 770 hash no cio beca ceke kire mwena ucio beca kirio hono muthani tugwethana. Yes, we ugukorwo kiingira thini wa star 770 hash tuko tugethana nawe ru tukunengereria ciringi 50,000 na ihenya tugietha muhotani ungi no gukorwo niwe gukorwo kihotana star 770 hash star 770 hash ugicokereria na thimo tukorwo twahura thimo igire na tweterie mugeni witu ga kanyamu ga gukunda. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ruguru utongori wa His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni maramenyithia ene miako aria mambiriirie tabarira cia waki matetekiretio kuringana na gicunje kia 57 kia watho wigie uhuthiri wa migunda na mibango Act number 13 ya mwaka wa 2019 no matume marua kuri wabici cia sub county iria makuhiriirie niguo maandikithio kuringana na gicunje kia 58 kia watho ucio. Muingi wa kaunti ya Kiambu ni uramenyithio na gitio ati ni mugaru mundu kwambiriria tabarira ya waki atari na marua ma kumwitikiria na mundu ucio no atwirwo kana ahorwo faini kuringana na watho uria uramataga uhuthiri wa migunda na mibango. Cera wabici o yothe ya sub county iri gukuhiriirie uneana marua maku na mutaratara wothe ukue ihinda ria thiku 3 tu. Ndugetikire gwikora hatikaini ni undu wa gwika uria gutabatie. Riha marihi maku niguo kurie kaunti yaku. Governor Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again.
Fusion Estates nĩ maragwĩtĩra broti cia 50 by 100 thĩinĩ wa Greenville Estates na thogora wa gũtumũra wa ciringi 430 warĩha cash. Ici nĩ broti prime mũno na Rumoro hakuhĩ na Sorio Ranch Conservancy na ciĩ mita 400 peke yake kuma barabara ya rami, kilomita 8 tu kuma na Rumoro Town. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, kũndũ kwĩna maĩ, thitima na barabara nĩ njega. Fusion Estates no makoragwo na marĩhi ma kahora kahora, warĩha 30% deposit, icio ingĩ ũkarĩha pole pole. Site visit nĩ mũthenya wa Jumamothi. Ũhoro makĩria hũra 0723 97 97 97. Fusion Estates, your land ownership party. Viatuka na Weetabix Reloaded. Wegere na breakfast njega na Weetabix. No korona mweke wa kwihotana na mbeca baribari, shopping vouchers, airtime kana grand prize ya shiringi 100. Urabatara kugura Weetabix ya 37 grams na shiringi 30 tu. Utume kodi rego kora thini wa bagiti kure star 459 star 8 hash ugitumira line ya Safaricom kana utume kure 30012 ugitumira line ya Airtel na no korwo uyo mwa hotani 500 a o muthenya kana muhotani umwe wa shiringi 100. Gura Weetabix ya 37 grams umuthi kuma kiosk kana supermarket ya kuhe nawe. Fiatuka na Weetabix, sheria na masharti kutumika. BCLB number 0000194. Thank you so much. Goko nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho. Ũhoro ũcio nĩ tũkũrũmĩrĩra ũcio wa matatũ ĩyo nĩ ndona nginya Tony wa Karomo nĩ andũ aingĩ mũno mandĩkĩte. Very good. Consider it done. Tutapatiwa hiyo voucher ya mchele kesho. Jamii Pishori Rice pale Joska. Mugani witũ nĩ akinyĩte. Nĩwona mũhotani ũngĩ na ihenya na ihenya tũthiĩ wĩra ũngĩ. Mũhotani ũngĩ na ihenya haha. We ũgeretie thĩinĩ wa star 770 hash. Good morning. Good morning. Yes, good morning. Njĩtagwo Chef Gathemba the Tea Master. Na ndĩrakũhũrĩra kuma gũkũ gwa kameme kayo ka mũingĩ. Nĩ ũkũgeretie thĩinĩ wa star 770 hash. Rĩu gũtũraria nawe we nĩwe mũhotani witũ. Wĩ mwana ũrĩkũ brother? Rumoro. Haya wĩ na Rumoro. Na Rumoro nĩkĩ wĩkaga? Iria nguaga. Nĩ iria ũkuaga i? Rĩu nĩ ndĩrenda gũkũnengereria ciringi 50,000. Ũgwĩka atĩa nacio brother? Nĩ ngũrĩmarĩma. Na no ũhote kũrora? Afrika mwizi. Ugo ndũngĩhota kũrora thaa ici. Nĩ arore mbeca ciake ci mwena wake. Haya kĩrore mbeca ciaku ci mwena waku nĩ gũkorwo ũkĩethana nawe. Thank you very much. Thank you so much. Hora star 770 hash, star 770 hash. Na nĩnjũĩ maũndũ nĩ magũkorwo me very good and very nice. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria wa kameme nĩ gũtũthikĩrĩria na mũthenya wa mũthĩ tũkawicĩra our own the goat Dr. JJ, our therapist. Mũthĩ nĩguo the real date of his birthday. Yes. Tukamwishira a very happy birthday yake. Already iko kwa mwili yake imefika. Na iko kwa mwili ana celebrate kama already iko ndani. Wana share birthday na Brandon Karanja. Brandon Events, happy birthday na rĩo the marakũngũĩra mambura magũciarwo mũthĩ. Tukamwĩra happy birthday. Moja kwa moja kũrĩ Njorua itũ ya kothi wa ũtahotire gũtũthikĩrĩria last week. Ũhoro ũcio wĩ kũrĩa on YouTube ya Kameme FM official fan page on Facebook. Twarĩ na Senior Sergeant Roberto Maina wa Ndung'u HSC na nĩ officer witũ living with disabilities, na tũkamũcokeria ngatho nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ twahonera ciarera tondu abatie gukorwo kũrĩa gwĩtagwo Embakasi thĩinĩ wa academy ya borithi, na nĩ twaria na gĩtonga gitũ na mũnene wake IG Inspector General Kaja Douglas, na agĩtwĩra wĩra ũrĩa mararuta. Tũgacokia ngatho mũno na he kiugo gĩa bata mũno oiga atĩ anake aya tondũ nĩ waiguire rũgano rwa mũthuri ũyũ maingaraga borithi-inĩ, arĩa amwe makaingĩra kwa jeshi, arĩa amwe magathiĩ GSU, arĩa amwe magathiĩ prison, arĩa amwe angĩ magathiĩ AP, magathiĩ gwa CID takina Chacha Meri wa Weru, acio othe a mũrĩithi na arĩa angĩ magacoka monera mĩtino kũu magakorwo no makorwo makĩhinyĩrĩrĩka. Akoiga aca tũtingĩmahũthĩra rĩrĩa mena hinya wa gũtũgitĩra.
ati macoke mona uru mitino tukamatiganiria no guo niguo ati guthiaga ta guku ni ndakena muno ni statement yo tondu andu aitu na no nyende tuge andu aitu riria mundu ena murimu na muthuri ni oigire riria ikarire mwaka mugima thibitari kuria Kenyatta hatiri murata ona amwe andu ao aingi family mathia kumuona akimweherera no andu aria marugamire nake ni aria marutithanagia wira nake etagwo empathy koguo tugacokia ngatho muno makiria kuri Inspector General ni gutuhera muthuri uyu rutha nitugeragiria na gasolo na athura oi ni athie na ithu twagicokia guoko twamuhorera thimu na twikirira uhoro ucio mukonde koguo tugacokia ngatho and we salute all our heroes and heroines metagwo guo ni heroes and heroines aria me thiini wa security kana ni KDF kana ni NIMIT ona mawashimani ona security officers ta Granton farms all the ginya G4S all the security hata polisi wa Rungu tunawapenda sana na ni undu ucio twina part 2 ya our own afande senior sergeant Roberto kuma kore Nyandarua County rugano rwake rwari rwega muno no he maundu maingi muno tutahutirie na macio nimo tukurikio mothe na twarikia ndirona due to public demand ati andu ni marenda twarikie njorua yako thiru turi story oguo tukuria story tukamuria mani riu kambe guikara atia mwanyita andu ni mane muhihinyaga andu icio tondu stire njorua ine yakothi tuguthie na ihenya nigetha turi story hakwasa hau muno tukire na rutha Stacy ndirenda ungatire microphone iyo nigetha tuhote gukorwo tugithi na mbere na part 2 ya Senior Sergeant Robert Maina Ndongo HSC. Good morning. Morning, so Omothe uma okoro wewe na ndio looking very smart. Thank you. Karibu sana. Asante. Kuma itigana urajera ate thimu itirahurukirira. Thimu itirahurukira. Kana wanyendirie. Message cia Facebook itirarugama. Facebook kodo guothe. Atirahe thai. Monire muhonokia. Tata esi. Buena tata esi wapi? Nikaona kia. Muratorana hakwa ha. Atirahurukia thimu. I love that. Karibu sana. Asante sana. Tugwetereire muno. Okay. Diburu ni arakugeithirie. Na nikamwira. Araiga we wao. Ni we uratheka. Nitugweka DNA. DNA roginya. Na gake mwera ni arutite wira mwega. Turona. Very good. Thank you. Oh, ni morona. Turona. Ngai oyo mali. Oh, ni morona. Turona. Kuria Jogo House. Turona wira ria arutite. Mwita thirikari. Na mukirite oguo. Thirikari rero iga arutite wira mwega. Ni ageretia. Wewe gitungati, we celebrate you. Thank you. Ni watuheire rugano rwega muno. Okay. Kumwe ni twahutiria mundu nene waku twamwira mutithekaga muno ati ni kurutwo uraia ni uraia ni guthira no nake negeria gutheka hanini negeria ne kwiringiriria na muigua ora kwiringiriria no tikwenda no nginya tutheke. Very good. Thank you. Karibu sana ndĩrenda ũgeithie mũthikĩrĩria. Okay. Na let me tell you tukimucokagiria ngatho ona riu tiga andu aria me thiini wa security offices andu aria mathiaga me mawira-ini makagĩa na mitino hari andu akwenja boreholes varavara mitino ya varavara you know the atumia especially because now you're a husband and a father na nituguka hau challenges iria hiugereire ni nyamukirite thimu nyingi muno na messages guku gwa 20014 okay andu acio ni undu wa aftercare giving iyo andu acio maire ikarania na murwaru ucio nao ni marwaraga na magakorwo ni mararekererio you know koguo ni tukurora uhoro ucio na andu magakorwo ni uramaheire a lot of hope koguo mundu witoro tha icio urathikiriria afisa witu Maina na ni arona uyu arokire wira nekira kirore noka na korwo dauma guku ni tworo ni munene wao kwendekanaga gukorwo embakasi ona nyuma kuna dauma na ndawa kore na waheo rutha tugacokia ngatho
koguo ukira wiribaribe please tiga gwikuna tiga kuga hau ndiraigua gukua ndiraigua kuyuraga ndumira namba ya kansura ni nguyuraga riu tarora andu uria marehe hinya nikio turehaga andu taya nigatha ugatwika motivated na wageithania tuthio ndungi ni wageithia muthikiriria ndigeithĩtie muthikiriria wambe njambe ndĩmũgeithie na njuge nĩ wega njambe ngeithie muthikiriria wothe ũratuthikiriria kĩroko kĩa ũmũthĩ mwĩre karibu thĩinĩ wa show ĩno na makĩria njambe ngeithie jeshi ya nduthi ya kũrĩa gwa Kĩongo ĩhũrĩte mbara ĩtahuana Shauri Moyo andũ arĩa tũrutaga nao wĩra makĩria aciari akwa nao ona ciana ciakwa na andũ othe tumere karibu gwa show ĩno na thigari cio tũrutaga nacio wĩra makĩria mũnene wakwa Douglas Kanja nĩ Gabriel Masengeri na Rangat othe to nĩo manjĩtĩkĩrĩtie ngorwo haha nĩ kũngĩragĩire na ka challenge no kwa Ngai njega maraheire rũtha na marakĩnjĩra tũka discuss maũndũ macio tũrora makĩ affect mũtũrĩre andũ thĩinĩ wa mũtũrĩre very good na karibu sana nĩ tũgũkorwo nĩ twahutĩrio ũhoro ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Embakasi ũhoro ũcio nĩ tũkũhinga naguo nĩgetha tũkĩigue bata ũcio na maũndũ matiganĩte tũkĩthiĩ harĩa kũinĩkĩrĩria njorua ya kothi nĩ watũheire maũndũ maingĩ na twatigĩrĩire harĩa ndagĩtarĩ akwĩra atĩ ndwĩhota kũgĩa ciana na Ngai tondũ nĩwe final agĩthiĩ agĩgũteithia na ũkĩhona na ũkĩhota nginya kũgĩa ciana 3 na wĩna mũtumia no gicoka kwĩ ndagĩtarĩ ukimwĩra aca na ndagĩtarĩ ũcio waku agĩkwĩra hĩndĩ ngĩ Maina ndikanoiga aca atĩ yo nĩ final mimi nitafanya kazi yake yangu na daktari afanye kazi yake so Mungu afanye kazi yake so that is very powerful Ngai nĩ agũtanahire na ciana orio na wathi ucio oguo hiana ndatwa gikuhe twana tutatu na nĩ njũĩ mutumia waku tondũ ndona aturehera gacoda no arigeithanie tukihinga challenges riu twi hari ha marriage kwina ups and downs cia ati oguo uhiana marriage the normal marriage yaku ni normal kana ni marriage ya oye arafu rĩu gũkorwo wĩna mawathe ciana ciaku how do they handle kana ugereire kĩ nĩ magũgĩkũria dadi utembei tondũ ndĩragĩcire nĩ ciana cikĩrĩ sawa ticio ciarĩ na mũtino nĩ ndĩcionete mbica-inĩ mũtumia waku nake nĩ mwega mũno challenges ups and downs cia parenting twanjĩrĩire na parenting kana twanjĩrĩire na marriage nĩgetha tũke parenting kĩhiko nguga no ta kĩa andũ arĩa angĩ menamo o ta andũ arĩa angĩ marathiĩ na magũrũ ngauga na ona ithuĩ noguo tũbecaga maũndũ marĩa mangĩ ona inyuĩ mũrari with disabilities tondũ mwatũnganie mũrĩ andũ agima erĩ na o mũndũ akorwo na meciria make kĩoguo nĩ gũikara thĩ na mũkaiguithania ũrĩa mũgũtũũra na nĩ makoragwo na challenges nyingĩ tondũ we nĩ magũthiĩ makona aca mũndũ tũramũrutĩra wĩra mũingĩ na ũkona ihe mũndũ nĩ arutĩra wĩra mũingĩ kĩoguo nĩ hathiaga handũ ũkona no nginya wĩnyihie ta mũndũ nĩguo no ũhote gũtungatwo after kuma haha nĩ nyamũkĩrĩte thimũ nyingĩ mũno cia andũ arĩa mena kĩhiko ũgakora mũndũ nĩ ahikire kana nĩ ahikanirie ũgakora mũndũ ũme nĩ omera no akarora akona tarĩ mũtumia watũmĩra omene kana tarĩ ũrogi kana kĩ ona after kuma haha nĩ gũkorwo andũ makĩaria makiuga ũgakora mũndũ nĩ araheana mehemehe nyingĩ mũno iria toĩ no ũguo tũkuga ũhoro wa kĩhiko gĩkoragwo na challenges kama kawaida ũgereire moritũ ma kawaida marĩa mageragĩrwo nĩ arũme arĩa angĩ marĩa mageragwo nĩ arũme arĩa angĩ bara cia kawaida bara cia kawaida cia mĩario cia atumia nĩ mwakĩheirwo kĩrĩa kĩingĩ na atumia nĩ mwaheirwo no nginya mwahĩtũkĩra ona watuona twĩ gũkũ ona mũnene ũcio witũ he harĩa mũndũ akinya akenyihia tondũ tũngiuga family no ikara thĩ mũkaiguithania ũrĩa mũgũthondeka family mũtumia waku anakinya ũhikanĩtie mĩaka igana rĩu kuma nguga ndĩ na mĩaka 16 rĩu 16 years mũtumia waku anora no nginya ũrĩa onake agagũtiga wĩ haha wheelchair kĩrĩ mũndũ ũrũme Ngai wa matuĩrĩ ĩgatwĩkũ ona ningĩ mũndũ ũrũme tarĩ angĩ na nĩ mũtumia tarĩ angĩ nĩ akũra nĩ hakinya handũ mũkerana amba ũthiĩ wĩciria tũgũthondeka mũtũrĩre nĩ thogothoko cia kawaida kana nĩ thogothoko cia kawaida Ngai
na gũikara atia no gũikara nao for example tondu hau nĩ ndĩrenda tũharie na njĩra ndikiru hanini hau tingĩaga ndo gũikara Ngai nake nĩ atũma mũkorori rĩrĩa waciarirwo Ngai nĩ amenyaga kĩrĩa gĩothe ũkahĩtũkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ no matter what yes itho tigwo nĩ mũtumia tigwo nĩ mũthuri ya no nginya Ngai akorwo atũme mũraika na kũra rĩmwe kana merĩ kana matatũ no rĩmwe akĩũra rĩmwe no rĩmwe nĩ mbara yaku kana nĩ aca mati mbara no tore andũ magĩthiaga mũkauga reke twambe tũhane break nĩ kwaga kũiguana ĩni ũthĩna hau wambe wĩte kamũcemanio na nĩ ndigwona hangĩte kamũcemanio tuone kana tũgũthondeka mũtũrĩre na gũikara ta kahinda kaigana atĩa nĩ thikũ ta 3 kana wiki 2 ta mĩeri 7 ũguo 7 months na nĩ agũthiĩ na ciana ciana ciakwa itingĩthiĩ njugaga niĩ kĩrĩa ũtokire nakĩo gwakwa ndũngĩthiĩ nakĩo kĩrĩa wokire nakĩo thiĩ nakĩo ciana nĩ ciakwa ndiugaga ciana cia atumia hapana Ngai ũgaikara mĩeri 7 torie gathambia ciana ciake nĩ ciao tondũ hau na ciakwa ciana nĩ cia mũtumia hata ũtagĩũkĩ nacio gwakwa wokire ũrũgamĩte ndakũhe ciana ndũngĩheire we umagara ũguo thiĩ man we ũrĩa wokire rĩ umagara mĩeri 7 no gatobora ndĩreciria nĩ ũnindaga a lot of care he ndawa ũkĩnyuaga every day na ndĩreciria hau nĩho wokire karaini ga SHA ĩrorwo na nĩ njũĩ nĩ kũrorwo na njĩra njega ũrarora ũnyuaga ndawa o mũthenya hihi nĩ wagĩire na mathĩna mangĩ ma mwĩrĩ thutha wa gũkorwo ũĩkĩtwo surgery cia mũthemba ũcio cia spine ciathiĩte surgery ta 6 surgeries complications iria wagĩire nacio rĩu nĩgetha tũke haha watigwo how do you survive reke njuge hagũ survive tarĩu mũthenya nĩ nyuaga ndawa he ndawa nyuaga cia nerves he ndawa nyuaga nĩ ũndũ wa gũikara thĩ no nginya ũnyue ndawa cia gũkiria hearing yes nĩgetha ndũgakorwo na thĩna wa higo nĩguo ndũgakorwo na thĩna wa higo nĩ ũkoretwo na thĩna wa higo hihi for example ndanakorwo ona hĩndĩ ngomete Nairobi West kĩndũ last year but one ona ngĩkora ndĩ HDU ndaramenya nĩ ũndũ wa thĩna wa higo collapse reke njuge sometime ndagĩtarĩ nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo carelessness ũgakorwo ndawa wagĩrĩirwo kũnyua 1 times 2 1 times 1 ũgakorwo makũhe 3 times 3 mũkĩheo ndawa nyingĩ overdose ĩgapump mũno kũrĩa higo-inĩ yarĩ ya toro nĩ toro ndagĩte ndaikarĩte ngari kwa ithatũ itakomete ĩkĩrehe thĩna wa higo ona ti kũrehe thĩna wa higo rĩu ndaheo overdose yes rĩu ngĩkorwo ndirokĩra rĩu ndarĩgĩire HDU oh no for 4 days no every day nĩ ũnyuaga ndawa every day no nginya ndue ndawa icio cia nerves na cia nĩ ũndũ wa gũikara thĩ mũno nĩ ũndũ wa mathugumo na maũndũ matiganĩte rĩu no gũkũtĩkĩra kĩa hĩndĩ ĩyo yothe mama akiumĩria tondũ ũrakiuga ũrĩa ũkĩrĩ o mũthuri na watigwo nginya na ciana nĩ ũndũ wa gũkorwo Ngai ndakora Ngai ndamũkĩrĩa mũgũteithia brothers twaikaria nao ihinda rĩigana ona getagwo Alex wow na ciana ciaku na sister yakwa gwĩtwo Jane ũkĩĩta kamũcemanio kamũcemanio tũkĩona nĩ ũrimũ kĩona nĩ ũrimũ tũraruta nyandĩkĩra hau mĩtambo ya Nyandarua nĩ ora ngurubu-inĩ itũ nĩ tũkũmũrora mĩtambo ya Nyandarua na ya kũrĩa Eldoret Nyandarua na Eldoret ambai mũkĩingĩre haha hetagwo live na Naikuru na Girigiri ndĩreciria kana nĩ riũa alright ũrenda mahũre aca nĩ makũigua nĩ magũthikĩrĩria nĩ tũkũrorwo mĩtambo ĩyo noanga riũa kana kĩndũ ta kĩu very good koguo nĩ ũkũrorwo na ũkĩona nĩ wana nĩ ũrimũ ngĩmũthaitha gĩcoke rĩu nake akĩnja gũke tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wow to date rĩu thutha ũcio nĩ mũkũgĩa ciana na wanjĩra Ngai akũrathimĩte na ciana 3 parenting ĩgũkorwo hiana atĩa nĩgetha tũrore ũhoro wa parenting ya people living with disability ũkũhe o ndagĩka ĩmwe ngĩrora mĩtambo yakwa nake Mwaura Wanjikũ tũthomere mohoro tũcokererie tũroreirwo mĩtambo ĩyo what's going on
kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayuka Mwigi. Sisi ODM tunataka kumuondoa Ruto 2027, lakini barabara ya kuondoa Ruto iko na mawe, iko na miba na kila kitu. Itora nĩ rĩahorerire, nduona andũ nĩ marakoma makarikia. Kuna DO ako hapa ambaye amehusika sana na anti-corruption. Saa kuna watu wako kwa maji, wamenyang'anywa mashamba. Baadhi ya hiyo mashamba yao saa ni maaskari wanalima. Tondu guku kuraceragwo nginya nĩ nũgũ, no thaa ici gũtirĩ nũgũ cigĩcera. Oma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Ũkĩreherwo nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme Kayuka Mwigi ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Nĩ huko igĩtegwo na itatĩ harĩa cionerwo cigĩikia, na noguo hathuri maracokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ministry ya gĩthomo nĩ ibatie gũkorwo ĩgĩthathaũrĩra arutani oro ũndũ ũmwe na aciari mũbango wa gĩthomo wa CBC rĩrĩ arutwo marethagathaga gũkaingĩra senior secondary mwaka tũrorete. Rose wa Mwangi nĩ ũratarĩria riboti ĩno arĩ mwena wa Thika. Kĩgomano-inĩ kĩu kĩrĩa kĩrarehete hamwe arutani a macukuru ma mũthingi, secondary hamwe na cukuru cia andũ kĩũmbe kuma kaunti-inĩ ya Kiambu cukuru-inĩ wa Thika High. Atongoria arutani acio makiria cukuru-inĩ cia mũthingi maugĩte kũrĩ na mĩhĩnga igũrũ rĩgiĩ gũtaũkĩrwo wega mathomo-inĩ macio ma CBC. Ũyũ arĩ Mike Muna, ũmwe wa arũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa Nati gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ. Ĩyo nĩ ĩrĩa ĩmwe ĩkwendwo aciari makorwo makĩerethwo mũno na nigetha mamenye uhoro wa pathways, mwana emenye na amenye kuria agirire gukorwo hindi riria ihinda riu rigukinya, tondu matuko ni mathiete muno riu ciana cie grade 9 na aciari ona ciana cio nyene itiramenya uria placement iyo iguthie. Ngauga ni idea njega ya gukorwo na this dialogue at this time, no njire ministry na TSC magerie kuhiuhia na nigetha aciari makorwo makimenyithio uria iguthie, tondu ni undu ugukorwo ukituma aciari makorwo mena anxiety. Indi arutani a macukuru ma andũ kĩũmbe matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Samuel Kinuthia matugĩrĩtie thirikari kumana na ũrĩa rĩu maiyũkĩtio harĩ mĩbango-inĩ ya grade 9 na 10. Na nĩ ndona guoya ũrĩa tũrarĩ naguo ta cukuru cia andũ kĩũmbe nĩ ũgũthira, tondu nĩ twerwo nama atĩ ciana gũtirĩ mwana no mũgũthutũkanio nĩ ũndũ wa kũrĩa arathomaga. Rĩu ũhoro ũcio nĩ twaigua wĩ mwega mũno. Ũndũ ũngĩ twakena mũno nĩ kũigua atĩ ona cukuru cia andũ kĩũmbe nĩ cigwĩkĩrwo poto-inĩ ya National Examination Council nĩgetha onacio cituĩke ciĩ imwe cia gũthurwo, nĩgetha mũndũ ũrenda gũthiĩ mwana wake athomere private senior school ena opportunity, ena mweke ũcio wa gũthura thukuru ĩyo na nĩgetha mwana wake athiĩ thukuru ĩyo ya mũndũ kĩũmbe. Ihinda-inĩ rĩu Muna nĩ arokĩrĩire mũtaratara wa SHA, akiuga arutani aingĩ makoretwo makĩherithĩka rĩrĩa maretha motungata ma ũrigiti. Iwe ni mineti ndĩrĩra approve mwarimũ ũcio onwo nĩ ndagĩtarĩ kana rĩngĩ ona nĩ admitĩtwo agacoka nĩ aheirwo rũtha no mbeca itirĩ irarĩhwo nĩ honge icio ciagĩrĩire gũkorwo ikĩrĩha. Ugacoka ugakora umuthi a certain facility kana thibitari na nĩ irathondekaga arutani ira umuthi nĩ arũgamia, gũtarĩ na signal, gũtarĩ na ũhoro wako na mũrimũ ndũkaga na appointment. Ugacoka ugakora mũrutani nĩ athiĩ thibitari akerwo gũkũ tũtiroya arutani. Kameme Kayuka Mwigi Thika, njĩtagwo Rose wa Mwangi. Arĩmi kuma matũra-inĩ ngũrani ma Gĩbĩbĩri nĩ morĩtie maobitha a borithi kũhĩtana na aici a mahiũ marĩa marerĩkana marakuo na bodaboda na gũcoka gũthĩnjwo na makĩria mũthenya wa Kiumia handũ marĩ makanitha-inĩ. Jimmy wa Muthoni nĩ aratarĩria riboti ĩno arĩ Nyandarua. Aikari na arĩmi itũra rĩrĩa Manunga Gĩbĩbĩri macakaĩte wĩici wa mahiũ mao na makĩria mbũri iria irĩirwo kinyagia mathaa-inĩ ma mũthenya. O makaya na ruo nĩ tondũ wa kũiywo mbũri itingĩtwarwo rũru, na andũ arĩa maracikua nĩ andũ a kibikibi makaheo wĩra na igathiĩ igathĩnjwo ona kũritũhĩte mũtũrĩre ũyũ ũritũhĩte ũyũ. Mbũri ĩyo nĩyo ĩrĩkĩrĩirwo nĩ mũciari arĩithie athomithi ciana
kana arime nacio ni undu wa muturire uria twenaguo thiini wa thirikari ino utie biacara irathi na mbere igakorwo iraiywo kwi muthenya barigici na ti undu andu matoi cifo ni oi andu a nyumba 10 ni moi na nginya OCS ni oi ati mundu ucio ni anyititwo no aragicoka aragithi arimi aya magitongorio ni muthikabu Anthony Ngaruiya mugite mburi ciao nicio mwihoko kinyagia wa guthomithia ciana na iraia o kinyagia muthenya wa kiumia riria andu mari kanitha o ndu mwe na ciuma nguru magikwira irakorwo igikuo na nduthi twina cifo twina nduthuria nyumba 10 na twina OCS na twina police station na twina hujia no kiriro ni ahujia na shirika othe makirira mathi makanitha magacokwo na micii mburi igathie na indo cia scrap magoka makerogotera no ru uratiga ukerwo kwaku ni kurugamite andu gate-ini mena kibikibi na mena nyamu cia kurenganga gate koguo no twitane ritana mete andu othe a kibikibi mamere mundu othe ukanyitwo na scrap kana mundu othe ukanyitwo akuite mburi no nginya agakorwo na uigĩrĩrĩki na mundu othe aheo rutha angitungana na mundu wa kibikibi akuite scrap na atungana na mundu wa kibikibi akuite mburi akorwo na uigĩrĩrĩki wa gucokeria mundu wothe kiuria kuria mburi aruta na kuria aruta scrap guku ni kaunti ya Nyandarua nie njitagwo Jimmy wa Muthoni na nyitite miro honge-ini rwa wendia wa ng'ondu na cikaro guku bururi-ini marathingata thirikari igakuruhanagia anyiti itemi a honge itiganite cia andu kiumbe iriria irathagania mitaratara oro undu umwe na mawatho ma kwarahura tabarĩra itiganite cia ũkũria wa bũrũri ta ũrĩa Mwaganu wa Gacara aratũtarĩria. Magitongorio ni muikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ene kambuni cia wendia wa ng'ondu na cikaro nĩyo Lesa ũrĩa ningĩ nowe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maono Rands Limited Kĩnyua wa Iratũ. Anyiti itemi marauga atĩ harĩ bata thirikari ĩgakuruhanagia anyiti itemi kuma honge-inĩ cia andũ kĩũmbe rĩrĩa ĩrathagania mĩtaratara na kũhĩtũkia mawatho matiganĩte ma kwarahũra na kũgacĩrithia ũthii wa na mbere wa bũrũri. Hena ũndũ ũmwe thirikari ĩreka tũngĩenda kũmĩarĩria thaa ici nĩ ĩrahiũha mũno gwĩka maũndũ na nikio nakora maundu maria irahitukia maingi matiratuika sustainable tondu maundu mothe menda foundation njega nigetha matuike sustainable irore wega matana tuitua kana matana hitukia watho marore private sectors si participate agaha riria thirikari irageria kurehe policy itiratwana andu aria makorwo methini wa private no tario methini wa private mabati makaba auto consult maritio marĩ itũra-inĩ rĩa Kasarani gũkũ Nairobi hĩndĩ ya igongona rĩa mwanya rĩa gũkũngũĩra mĩaka 20 ya ũruti wĩra wethuranĩire wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda na cikaro ya Mawega Company Limited. He marĩtwa njĩtagwo Peter Donga, director Mawega Company Limited. Mawega Company Limited muthenya wa ũmũthĩ tũgũcelebrate mĩaka 20 ĩrĩa tũkorwo twĩ wĩra-inĩ wa kũgũra o hamwe na kwendia na tũgakena nĩ ũndũ wa gũkorwo tũnyitanĩte na Lesa family tondu niyo itumaga andu mahote kumenya kana kambuni iyo ni njega. Nĩ oro ihinda-inĩ rĩu anyiti itemi matarĩirio ũrĩa mĩhang'o ya wonjoria wa ng'ondu na cikaro bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩgacĩrĩte na oho kũgĩa na waragania makĩria thutha wa kũmbwo kwa ngwatanĩro ya Lesa. Kuma rĩrĩa Lesa yanjirie twĩna achievement nyingĩ mũno tuhotete gũkorwo tũgĩtũma andũ macokerio mbia ciao angĩ macokerio mĩgũnda na tugatuma kambuni iria citarĩ genuine ciremwo nĩ wĩra tondu rĩu already nĩ twahingũrire andũ maitho twahotire kũrestore back the confidence. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Mohoro mangĩ nĩ wona cihanda thaa 7 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ wareherwo nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College aya matikoragwo mahĩmbĩirie kothi nyingĩ na nĩkĩo makoragwo mehoketwo mũno nĩ arutwo arĩa mendete kothi cia beauty na hospitality. Macerere campus-inĩ ciao ta Roiro, Kũrigania na bengi ya Equity, Limuru kũng'ethera Cooperative Bank, Nyeri Town nĩ Kũrigania na kanitha wa ACK, Naikuru nĩ Prime Plaza roundabout-inĩ ya kũingĩra Naikuru kana Kawagware, Juja, Kiabu na Githurai 45. Marĩria kũhĩtũkĩra 0720 160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kameme
Mwago wa Kameme Kayuka Mwigi Newongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria arahoka sanjamuka kuigagara homoka otafarira neyongere hinya maita mana makiria arahoka na gatonye wa Bugwe Men na muthekie gei thinashara hinya thaa inya karike kengi tuiko tugika urwaigwa we muramba urutete uko sanjamuka na muthoni wa Kiruba na Chef Gathemba thaa inya hinya thaa inyanya Wakashi mwana neko moza kuigagara na gafanya Dennis na Goni wa Thoita thaa inyanya hinya thinashara najima na hamu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani homoka na Man Simon na Kata thinashara hinya thaa inya utuku Kameme Kayuka Mwigi Bulls ya Mwago liu 4 times stronger. Good news. Reu Petans Technical College nitukureheire kothi jero ya CNA neo Certified Nurse Assistant kana caregiver iria ni kothi very marketable goko bururi-ini na diaspora. Kothi eno uthomaga mieri ina na ni utwaragwo attachment. Intake ni rathie na mbere wihike mieke itana kudera. Arutwo igana rimwe ambere kwiyandikithia maraheo 30% discount. Nayo tonya Petans Technical College hakuwe nawe weyandikithie Kiambu campus to Repetance Plaza Remuru twe wa Marema building Githurai 45 Wima building Roiro Ohau main stage na Kayore kungethera Naivas thimone 0707 490 390 Stacy omanya Freddy turasa jamukira Joska turathie ba muthenya ti Joska kirafu ni Joska town tukiruguria ruhongero rwa Quickmart are we together we are omanya tutigatorana nawe we ukaingirira ngari town wona wakinya rwaire ni hari Quickmart ndwacukire hau wire ikanga uraumira ku Joska hari Quickmart ire sawa tusamanie Friday aya Moikari wa Joska gatano gaka okoshemanie na team shajamuka imwe kwemwe kuma dukaine jero ya Quickmart supermarket ohawa kuena Woodville Center Oroho okudio rwebone waithaka wa Jane Karaiko Master ina mwigene wa dwalia Negatano gaka kuma dukaine jero ya Quickmart supermarket Joska Kayuka Mwigi Kameme nĩ thaa thita na ndagĩka 13 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College tũgĩkũrehera usibahatishe road safety campaign huko Petans Driving School. Muoroto witũ nĩ kũheana highly competitive driving na ICT skills hamwe na soft skills ya customer care, first aid na car maintenance iria igũkũhotithia mwethere wa wĩra ũhũthe. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Thika, Roiro, Gatondo, Githurai 45, Githogori, Limuru, Banana, Ruaka, Gashie, Wagige na Koge Koige. Thimone 0705050504. Facebook ne Petans Driving School and Computer College Dash Kenya. Ikuno kerore andeto idero kerore andeto begitanye na Kameme itatekea weza wenda dayo wagana Kameme eto kinyaneru na Kayuka Mwigi. Fusion Estates ni maragwitira broti ya 50 by 100 thini wa Greenville Estates na thogora wa gutumura wa shirigi ngiri magana mana ma mirongo itatu wari hakash. Ici ni broti prime muno na Rumoro hakuhi na Sorio Ranch Conservancy na ciemita magana mana peke yake kuma barabara ya rami kilomita 8 tu kuma na Rumoro town. Guku ni kundu kwega, kundu kwina mai, thitima na barabara ni njega. Fusion Estates no makoragwo na marĩhi ma kahora warĩha 30% deposit icio ingĩ ũkarĩha pole. Site visit nĩ mũthenya wa Jumamothi. Ũhoro makĩria hũra 0723 97 97 97. Fusion Estates, your land ownership partner. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Kuri beũ njithi matuko maria turatura mari na moritu maingi no gukorwo uri graduate wa college kana university na nduri wagia na opportunity ya kurutithia kothi iria wathomeire wira. Amwe aitu ni magite na mathina maingi ma stress na ngi makagia na depression.
NIBS Technical College nitukwenda gukumireria ati ona riria Nuhu akagatha bina gutiari mbura yacokire kura thutha Mugikuyu akiuga gutire yuraga na ndikie ni wega umenye ati mahinda maritu matituraga. Philosopher witagwo Vivian Greece oigire atiri life is not about waiting for the storm to pass, it's about running to dance in the rain. Itikira kuhuthira ugi uria winaguo go create some form of income. Tabe ojive rekei twerute na Nelson Mandela uria ari jera South Africa oigire atiri always choose hope over fear, optimism and cheerfulness over despair, and faith over doubt and disbelief. Tusherere Thika Road Campus Ruiru Kibo onakana Nairobi Campus Agro House onakana Ogatarugai Campus. No tuhurire thimo 031030100 kana 0721107701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Thank you so much. Nitwacokereria na ndirenda aria mekuria online majire kana mitambo ni cokereirie thita na ndagika 17. Good afternoon TBT muthenya wa muthe tuna jorua yako thitu na senior sergeant Roberto Ndongo wa Maina tukirona maundu maria akoretwo akigerera kumaingira kuria kwa borithi agithie kicemania na maundu maria cemanirie na muthutha wa kurutwo uraia ni wocio agithie kicemania na mutino na riu akoretwo thiini wa wheelchair kuma mwaka wa 2010. Can you imagine? 2010. That's about 12 years. That's 2010 to 2020, 20 to 2025. This is the 15th year. Wow. Hey, he's a fighter bana. Yeah. Hiyo si miaka mingi. Tupe hiyo amako na no wega umenye muthenya wa rucio tugakorwo twikuria gwetagwo Joska tugoka tukiruguria ruhonge rwa 61 rwa Quickmart Supermarket ni ukiyumiria tontu akona iheo nyingi muno na supermarket yo yenyewe ina special offer hari indo nyingi muno itiganite go ni ukiyumiria rucio tukiruguria ukewinukira shopping voucher na makiria ugikenera mwago wa gucemania na Baby T herself T Master the Murema Queen na mundu gwitwo Stacy ruya go ni tungati rire cirenda thio kwesirio na cirenda tuthieri itwetaga itungati akahana kana muthikiriria agwita gitungati agathi ukauga hii serikali hii wacha kuipelekesha kama ni anga yenyu Subaru sioka maigire marima. Very good. So gakorwo twiko tuhingura ruhonge rwa the 61 Karaiko Master kufaira igano nginya kainuka na voucher kogwo danwa Quickmart were Peter situnyonge na ucio ni CEO Chief Marketing Gao countrywide atago wa maitha na aria othe magakorwo Joska tugakorwo twiko nginya na Karaiko Master ni ukeyumiria turenda korwo wina besha ona haha bundles ni tugugwikirira cia giri nigetha wirorere senior sergeant very fast. Yes, na kirora fatara gwika no kuya thimo yako hinya star 770 hash star 770 hash ni ukuona box inya box ithatu ciena besha na makiria o box ni kuhurirwo rahurirwo maita besha iria we ukuigirira hau ogwo hinya star 770 hash ndoko tugika draw tuneana ciringi 50 no oho no turaneana ciringi 1000 nigetha ugie na bundles kuri andu 50. Very good. Ni star 770 hash. Asante. Derero metaboe sawa na Nakuru iko sawa lakini inapotea kidogo. Nyeri tumerudi. Naivasha iko aje niambie. Mwingine ananiita kwanza vizuri sana. Mimi sijisikii na bill ya 2KCB moja na ya Joska moja. Nilikwambia leo tutalipa kadogo, tunaongea sana. Joska hau ne turamenya tu Joska ugo twirite tigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kabit 92.3 FM Kameme kayo kamoinge no kameme kayo kamoinge. John Maina raiga Baby T wewe ni mama bana na wewe ni baba bana na mimi sijakata, mimi ni mama Adrian bana waibake ada tu kiatia unataka nikue baba anaitwa atia Baby T
Ngariguaretwo. Tukiuge ucio niwe mama. Aya, reke tucokererie kuri Roberto. Roberto. Yes. Ngai nĩ agũtanahĩra na ciana. Rĩu tũrenda tũrore rĩrĩ mĩambatĩro na mĩikũrũko ũrĩa we wĩiguaga wĩ ta ithe wa twana tũu wĩ ta mũciari na tũigue kana kwĩna challenges cia parenting ya people living with disabilities. Atĩ rĩu ũguo ũikaire twana natuo nĩ ũgũtwĩra karũgano kau o ndagĩka nini mũno. Mũthĩ tũragũtwara o kahora nĩgetha tũgĩe na mathaa ma kũrĩa story. Okay. Right. Na utiga kumetaga people living with disabilities. People with. Oh, people with. Sawa. Turacenjiria ritwa people with disabilities. Wow. All right. Not living. Very good. Anyway, challenges cia muturire no nginya cikorwo kuo. Tondu otoria mundu akona challenges mundu wa kawaida. No nginya riu kindu kiria na challenges nene kumaiguithia. Nikio turathi na maguru. Nikio gitine kiu. Nikio teka maundu maria mangi tari angi. No ciana ciakwa cinyendete uguo huona. Ona ino ikoragwo ngari yao. Ino ni bathi yao. By the first born ni murereire ha. Wow. Kaugetagwo ndungu aturite ha iguru riu koi baba ngari igire tondu mathine oi mwana oi baba ngari igire na tugaga gutire kindu kiega tongionia mwana ate uguo ri niguo huana. Yes. Uti utindo kirora ucio ngi na moi baba uti mundu ngimuhura. Wow, aya moi ni shujana nyati. Aya baba uguo huana uti mundu ngimuhura uguo no shaka ona no bati guthie Haiti. No guthie shaka Wow. Riu twana tunyendete uguo riu kamoni atiriri muturire no nginya uthi na mbere na undu wothe wikikaga na gitumi. Riu ciana ciakwa ndingiuga atĩ nĩ irĩ ũritũ mũnene. Wananipenda vile they am. Nĩ ma understand ire. Ngai akũheire favor kĩrĩa twana tũkũhota kũnyita ũhoro ũcio. Mũno. Nĩ ũgũthiĩ macukuru-inĩ kũrĩa cithomagĩra no igua ataciũka igakwĩra dadi tũrerwo tũrathiĩ are they harassed Aca matikorwo me harassed. Kĩndũ kĩrĩa mekaga nĩ ciũria ciana ikorwo nĩ ciarĩo nyingĩ mũno. Tondũ ciana no ciana. Ndaingĩthi cukuru nĩ moragia baba yenyu alifanya nini. Rĩu nĩguo ciana ciakwa nĩ ndagĩcirio gwathie na mbere arĩa mahotaga kũmatareria. Yes. Koguo citiamenire nginya wĩra waku. Aca na nĩ njenda kũmera nginya tondũ nĩ mameraga baba ithu ndaciarirwo ũguo. Aca alikuwa mzima kabisa, alimia kipigania twinchi. Wow. Yeah. Wow. Challenges ile ingiwa rushia muture no ile cia kawaida ta ile oragera muco. Yes. Financials. Tuma maundu tuhana hari ugo twa kawaida to mundu wa kawaida. Yes. Na other sima mage. No already ni wa kawaida. Already ni wa kawaida. Kama kawaida. Hakuna nini. Hakuna shortcut. Dogi complain. Wow. Na no toria hara dogi muno maranjuragia niki giatuma o decide ko come out now. You know, niki urenda ku achieve na kuheana rugano ruru rwaku. Ona Tony Deyuka igiuga ne ta National Police Service. Nĩ tuikarĩte tukona kũrĩa andũ aingĩ mũno makoretwo makĩhitha ciana thĩinĩ wa mĩciĩ atĩ mũndũ aciara mwana wĩna wathe akamũhitha makamũhingĩra mĩciĩ ũgacoka ũgakora tũgĩthiĩ ũguo gũceracera unakuta kuna watu wengi wako na mathĩna ma wheelchair angĩ nĩ mendaga kĩndĩa crutches rĩu tũrona no tũkorwo twĩ a very good ambassador ya gũteithĩrĩria ihinda rĩrĩ tondũ nĩ ihinda rĩa Ngai nĩ rĩega ritũ naye. Wow, koguo nĩ ũrona ta story no ĩkũ make impact. Ona already nĩ make it. Wow. Since tume haha rĩ ngwĩciria kĩndũ ta wiki igĩrĩ twarĩ haha Kameme TV kĩrĩa K24 twathiĩte kĩrĩa KBC tondũ twenda kũmeka awareness. Yes. Andũ matige gwĩka ũrĩa kwĩira na kwĩnyarara tondũ mũtũrĩre wa mũndũ ũkorwo mũbange waciarwo wĩna wathe menya Ngai augĩte ũguo ũngĩkomera wĩ mũgima menya hau noho Ngai augĩte no komera. Wow. Rĩu story no nginya make impact tondũ ona kũrĩa andũ maranduma ta cancer njarĩria andũ ao arĩa mehingĩrĩte mũndũ akakwĩtĩkĩra toro no godare. Yes. Wage na mutino uri. Ndage na mutino kwaga gwitikira ukeraga. Arafu gakora ringi no omerire. Yes. No ndore ikara nao uka kumahe attitude. Yes.
andå maraguteithia the people around you ukamangatheria nä wagä kå monia nawe wendo nä guo na ũteithĩke yes win-win in fact ona nä ũcio ona nä å rimå tondå rä u å rakä rora må ndå å rä atakä rwa gogire å mä re ũcio nä må bango wa Ngai so andå aya magå thungå kä irie ona monie wendo tiga kå mahe attitude tiga kå marora taro matå mä re å mä re tiga kumaruma magiguthambia aca etikira uthambio etikira uteithio niguo uteithike na tondu no twathi hau ha gwithamba wokira rucini wikaga ate nigetha tuthie kana wina partnership na different organizations thini wa thabari ni ukoretwo hi ugipartner na ma therapist ni ukoretwo ugipartner na counselors na maundu matiganite tugithie hau wokira rucini ni uguthambio kana ni weru jamba guthi kwe Murungu mbere ya maundu maria mangĩ mothe Kamaina we nĩ wendete mũno nĩkĩo ũtanguire ngarĩo nĩ mũthũa ngĩtĩkĩra kũhurũka na ihenya ũkĩrora wĩra gakari kega Mercedes ũkamba ũgathiĩ maru-inĩ o nginya wambe ũthiĩ maru-inĩ wĩre Ngai nĩ wega ndokĩra na nĩ wahe mũthenya ũngĩ wacokia ngatho na nĩ njĩraga mũndũ wothe wokĩra mba wĩre Ngai nĩ wega ũtanamba gũthi maũndũ mangĩ marĩa nĩ wega tondũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ aingĩ matanokĩra ngĩona me mĩrukĩ-inĩ nokĩra Ngai nĩ wega rĩu mũthenya wakwa wambagĩrĩria hau na mahoya ũgacoka ngaika tũmazoezi kidogo nĩhotaga kwĩkithia mazoezi ngacoka rĩngĩ rĩu nĩ gwĩthamba nĩ ndeithagio nĩ mũtumia ndagĩkorwo atarĩ kuo rĩngĩ tondũ nĩ athiaga wĩra tene nĩ ndeithagio nĩ my brother nĩo mandeithagĩria wĩra hau nĩ horo uga andũ matige kũrakara magĩkumuthwo kauga nĩ kumuthwo ĩkorwo tarĩ massage mbura na hau atinathera koguo ũgateithio gũthambio tondũ moko matirĩ mahota kũhutia metĩkĩra gwĩka ũrĩa kũhutia kũnyita nĩ grip matirĩ grip wow tiga rĩu grip ya kari gaka na maũndũ mangĩ na maũndũ matiganĩte maũndũ matiganĩte aje matingĩrema moko mena grip no wagĩthamba hatirĩ agatwĩkerera tondũ this is a real soldier gakumuthi ndũrahota kũnyita maitha itũ maũndũ mabangene maũndũ ma gũkũ thĩ nĩ ũrahota agakari ma gũkũ thĩ nĩ ũrahota namo Ngai ndagĩkũima kĩra kĩndũ gakumuthi gũtirahotana na thaburi na kompyuta ndũrahota mũcinga ndũngĩgĩkua anyway nĩrĩa gũkora tha no gakumuthi kwĩoha iratũ ca kwĩkĩra nguo ca nguo nĩ ndĩĩkĩraga rĩmwe na rĩmwe rĩu ũteithagia okorwo nĩ ta ibungo kũrĩa ũtarahota nyororo no tũmaũndũ tũtũ tũngĩ 1 2 3 nĩ ũrahota gwĩbangabanga tũu ndũrateithio tũu rũngĩ ndũrateithio mũthigari oh my god rĩu mũndũ akeĩtĩkĩra ũrĩa huana ũgekĩrwo nguo you are able to feed yourself nĩ hotaga kwĩhe irio kwĩhe ndehea tene nĩguo ndaremagwo no thikũ ici nĩ ũrahota kũhutia gĩciko rĩu nĩ hotaga kwĩhe irio kũnyua cai na maũndũ mangĩ na ũguo ũranyita cuba ũkĩnyua gacoda rĩu after ndakiuma ndakĩrĩkia gwĩthamba ngaikara wheelchair ngakĩnyua cai ngĩharia ngathi wĩra ũgathiĩ ofici ngaingĩra ngari ũkoragwo ofici by what time kaingĩ njiraga thaa 3 by 9 ũkomĩra thaa cigana mathaa ma thaa 8 na rĩmwe na 11 ta ujuzi rumĩre hakuhĩ thaa 1 rĩrĩa twaragi nawe na thimũ thank you so much haya aiwa kujitikia manze wewe umejikubali mpaka ujikubali na nĩ wagenia mũno tĩ wamba gũkĩra ũkamba kũhoya no nginya ĩra mwathani nĩ wega ma ndĩra Ngai kaũndũ ona gĩkorwo gwĩ Friday ndahĩtũkĩire handũ nĩ ũhĩtũkagĩra handũ Ngai rakũhĩtũka nĩkĩ kũu twĩragĩrwo ũtakĩmenya kana nĩ gwakorwo na kĩu aya nĩ wĩkĩraga kuo o kahutie ĩrĩ tũkĩigua rwĩmbo rwa ũrĩa ũtarĩ mũthomu kũngĩra
Ugithikagiria ni uwi ni oi. Ni ahithirie. Acio na ndi kuonaga. Ndo wanyona handu. Ugore kuyuire. Okay, itekira. Ndukehithe. Asa. Ukahutia mugima woke inukira. Keinukira. No riu ri. Toro ni turathia ha partnership tukiria story. No njorua yako. Kahora reke tuteretanga nyama ya rurimi. Toro ni twara munene ni turatigire kuga ate mwicio ngamwiko na turahera biu ni ndamwira. Iyo ni turaherire na ni ndamwira ni tuherete riu ni turaiguana. Na by then uragithirio. Thengio. Ira no igua mundu etagwo Masengeri. Ewe. Wa DIG. Yes, DIG. Aje ngweithi. Ni ndageithika. Na ni waniriirio muno kuria Uhuru Camp. Camp iyo matongoretio ni Anyaga. Borithi ciothe ndireciria umuthi itikunyita andu cieka meme-ini. Ciega mmoja wetu. Very good. Amutio turana mahiga. Ni tugutiga. No ni uraturire ni mwathire mukiharacu nigetha mutige hasira. The attitude. Tareke juri eteriri turio story ni nigetha tuthie ha partnership sponsorship. Tugucoka tuthie kahora tuthie ohoro wa disability mainstreaming in police riu maundu maria marathi na mbere umuthi ku munene waku ari na ku kurokete tuguthi tuthiete uguo o kahoro muthi tutiregumira tondu no nginya tu accept ure kuhiana mucambagio atiriri Gashai. Ora star 770 hash. Ni Dania Shai. Ukirehero ni lipa. Star 770 hash. Turawikirira mbeca. Mucambagio atiriri ni raia. Imutithia mukaruta uraia. Matotigana uraia ri. Maugaga ati ni mwendete andu aya muno. Na hare oratwirire ati gutire ni hotirathie. Umwe kuria kambe ote ono ngeiro stage hau ona nduri ndu ungika. No ati muma na guku. Orocio ni muikiragira muno ati ni mutongoretie asa mahene wow ni kwigirirwo mundurume akoragwo uguo ni othe mundurume wothe uguo tonginya koe ati we tonginya koe muthi uguo muigaranagia ati kuu kambe mukahituka na atumia ene asa titukana pa ni kwigirirwo gutire kundu gutaire maramari uria ugikora ona guku gwitu wathi kwa nduigua gukirwa andu nduthi no mekaga uria atumia ora ikeria ngori nduthi no amieherera na makanga na andu akeria riu ni reke njuge ona media twiragwo ati twirangiri na uria ugikora mundu utia kundu institution yothe ina kiria tumaundu tu andu mena tumawathe tu ayo ni tumawathe iyo ni wahali ni disability ni disability ucio na ti wathe ucio no wonje Kau no gutuigirira kau no gutuigirira utira ninge gutire mundu utendete kiria yes maundu maya mathi na guthiaga ati ugakora ati borithi ni iratharatha nacio cienyewe ni stress ni depression kana niki ni stress na depression no wario kaundu kau oda ikashigana ona ka horo wa depression yes depression ni ukana njira nyingi tondu kwa riu muthigari ati ni aratha mutumia wake acoke ratha ira aturaga na muthigari wako wana ukubaragoi rema hulitoka pendo wakora mundu ucio ni tarugire kiongo real depression tondu kwa riu mundu andu ukora thigari citaicikoro bara ni arogotire maiti kiroko waine ni atungania na mikora yani mundu na rege ndari ona ihinda ria guthi counseling riu mundu akoraga ugakora rege depression ni mundu riu akoragwo rege ateire kaundu kanini kangikoria kangituma ripuke no uraturire mwena department yes ni hindi irafomirwo ni irageria wikoria kunina maundu macio no kenjuge o ukora mundu thiini wa kiria wa society mundu akiwa kahiwa githeca mundu ndeke tuge ni depression ikona kila mundu to muthigari aca no thigari ukora ciragira depression mundu wa mundu matuhitukagira maritu ugakora ni mathire kunywa hina micinga ni arathire bamidi ko tutinywa na micinga ithwe stories ithomagwo acio thia ni kimaramari oh I love that mundu airo guthike mukirafu na mucinga hapana wow koguo maundu macio mekuo ucio riu wahuritwo mbarago uyu ukona ta kiongo kirugire ni mathina maria mena kuu tondu kundu kuu ni gukorwo kwi very harsh thiini wa muturire na ta kuu mwario andu ame guku Nairobi kana Nyeri kana Naikuru Murang'a Nyandarua matigime no ngihiti ukireha Garissa uthi na ukapendo Turukana riu guku ndari muturire muritu
Tore murito. Yes. Kyogo no kora andu amakiuma kuria ukora rigi muria kuona mutwe torogite. Kyogo angiaga kuikoria counseling na ihenya. Atukanie na stress hii mambia. Family. Wana ukora angi makigira thini wa kiria wa njohi muno. Drugs. Ona ti drugs muno njohi. Akona kindu kiake ni njohi. Yes. Anywa rigano ni kiria aronire. No turokora jeshi thi Somalia. Yes. Ngimundu agiaga guka aheo counseling. Ni very ni undu raithi muno kuruga kiongo kana rĩngĩ nĩ arakario nĩ mũndũ akona mũcinga na arathe any time agia counseling tũkũmaiga mahoya-inĩ mahoya mũno. Wow. Nĩ mũiguaga mũkĩrwo nĩ muoyaga nginya ciringi 30 cia nduthi kana ti inyuothe? No ũkũrie ona ndĩraiga ithuĩ tũtiaga nĩ kũheo tũheagwo. Oya ũrona tũingĩrĩte mũhuko wa mũndũ kũrĩa andũ mamũharacaga makauga atĩ nĩ mũroya mũno marori ma mũthanga. Ithuĩ nĩ kũheo tũheagwo wĩra mwega wa kũgitĩra andũ. Hapana. Mũkaneo 30. Ithuĩ roigua tũkĩhĩtũka na bilioni. Ithuĩ tihĩtũka na B. Na C. Ithuĩ tũheagwo kĩrĩa kĩnini kĩoneka. Mau no nyama. Na tũgetĩkĩra. Tiĩ tũingĩra mũhuko wa mũndũ ithuĩ. No. Matihĩtũkaga na B na C. We wona makinya maikĩte atĩa maneanĩte. Gũtirĩ mũndũ ũgwĩtagia. Koguo nĩo mabatiĩ gwĩkanyĩra. Matige kũmũcambia. Nĩ matige gũtũcambia. Yes. No agwĩtia. Atĩ andũ a matatũ mũndũ arauga atĩ thigari nĩ ĩraheo hongo. Waheana nĩkĩ we? We ũrutire nĩkĩ ndwabuthi igoti-inĩ? Yes. Igoti-inĩ tĩkĩra ũthi igoti-inĩ. Ĩni. Aca. No wakũheo nake nĩ akuoya. Ĩni ona ingĩkũhe kĩndũ tanengera ngiri tuona kana nĩgua. Watho wa hiti namba. Andĩ na uniform. Na ngua mbere ya kamera ni. Torore nĩ token of appreciation. Akĩrĩ kũhe wahe, akĩrĩ kũ appreciate. Tikoia. Nĩ naingĩra mũhuko waku. Wow. Kĩo mũtige gũtũigagĩra ithuĩ. Kwandũ maraiya mabilioni mũtira moria no thigari muonaga. Arore makwenda maheo marĩgĩtarĩ. Dr. Betty. Na trilioni. Turumuruka thigari hapana ithuĩ ti hapana. Hapana. Hakuna. Nĩ twathi kĩũria kĩngĩ kiu nĩ ndorarĩkĩra na gũkũrakaria. Tũtigatũme tũrakare thaa ici. Nderera andũ nĩ mekanyĩre. Yes. We waigua ndũreka ũrĩa rĩ ĩtĩkĩra gũthiĩ igoti-inĩ. Wow. Partnership wĩna nĩkĩona Bible nĩ yugaga wĩiguithanie na mũkũnyiti atanagũtwara mbere ya jaji na jaji agũikia thĩinĩ njera. Nĩ akĩrĩ Bible. Bathomere. Ndathomera. Nĩ Matthew. Matthew. Ngũcarĩria. Aya ripa ndĩambirwo ĩmwe tũthomerwo Matthew. Deakin College of Beauty and Hospitality. Ĩno nĩ college ĩhetwo gĩtĩo Kenya ngima na ĩkehokwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ tu wa ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, discipline na makĩria gwethera arutwo aitũ attachment. Deakin College ĩno nĩ brand yũĩkaine nĩ andĩkani na nĩkĩo graduates aitũ maheagwo priority rĩrĩa gũkwandĩkanwo mawĩra. Gũkũ Deakin College nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtahĩmbĩirie kothi nyingĩ. Kothi cia beauty na hospitality ithomithanagio kahora nĩ arutani qualified nginya mũrutwo understand ona angĩkorwo nĩ slow learner. Twarĩrie kũhĩtũkĩra 0720 160 640. Deakin College. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ mararirikania ahũri a biacara a kaunti ĩyo marehe igoti rĩa single business permit nĩguo ĩhote gũtwarithia na mbere tabarĩra iria yambĩrĩirie cia ũthii wa na mbere ta kũrĩkĩrĩria tabarĩra cia thukuru 247 cia natharĩ, makĩria ma thibitarĩ 30 njerũ, ndawa na macini cia ũrigiti, matawa ma barabara-inĩ, barabara na mbegũ cia kũhanda. Igoti rĩrĩ rĩrarĩhwo kũgerera bengi kana M-Pesa paybill number 4162022. Account wĩkĩre namba yaku ya invoice. Rĩha marĩhi maku ũkũrie kaunti yaku. Governor Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again.
Kinyuthia ati kinyuthia anyu arenda igania kugurukira Turukana ati twereka IG kanja muguca gucia na guku ndaigua andu mariga ati nima grip ya tumaundu tutu ta kuhutia thimu guthoma SMS ati yo wina yo wisa okay kaida kuimakira kindu kaide muiganania wa mau ati ta tuthomere moko maga kuruta ira ri tumira magego na kanua Pastor Beth ndirona in danger anytime no tuhunjerio ati urathoma Matthew ndiakora wira Pastor Ben amathomera ri Sunday Pastor Ben kete kugira kameme ate Matthew 5:25 ekaiga atia ekora uiguthani na mukunyiti Matthew 5:25 Matthew 5 era Pastor Ben akamathomera Sunday uiguthani kamwira okinye yekatana gutora mbere ya jaji tando jaji gutora jera wow togina mbere wina partnership na different organization kana ni ukoretwo ukinyitanira na andu tofauti marigitari nimit thiini wa thabari ino yaku thabari ino yakwa kana twambiriire ino twanjiriire ino twambiriire hena kiria ireta maendeleo ya walemavu na hena organization yenge iretwo Kenya Lee yo raigwa kuria mena munene witu Douglas Kanja nio makoretwo magiteithiriria na kugura indo ta wheelchair alafu nitwenda ku extend tondu kwina andu matumagira jia Pampers nyamu cietagwo urine bag tatuthi kahora tondu ru ni twakinya hau kenda gutengeria ni urathi ni urayuha ndendo thie kahora ati kuri andu mahuthagira Pampers. Sorry, Pampers. Kwa ndo mwago Pampers. Jesus Christ. Todo for once ugehutia spinal. Tarura ndatu magira ndikuhena ni hedatu magira. Na nitafurithi igana. Aria mena disability. Aria mena disability yothe. Cia kurengwo maguru na ndo. Kila kitu. Ona matu na maitho. So ni ngirie mwana magana manana. 1800. Ina othe maigarie mesawa. Wow. Ate amwe nacio ni amwe ao ni ao maraheo gadget kuria munene amwe ni diaper ni thathi aria maraheo muthi maraheo horo wa wheelchair scratches na nyamu ciatagwo brights cia gwikoria gaka gwikoria kando ya matonaga gaka stick gaka kamukwanju kuri morire matu ni baruti kana ni maundu ni nyamu icio cietagwo ID guruneti ici cikagio ni Al-Shabaab wakora mundu alipuka ni gwikoria matu ona koragi moragira kothi magiturinwa ni mundu thia college akauma tari sawa tondu kora muture wa thigari tigano aria mato andu moya na njira tofauti no ta muture wa mundu wa kawaida uria utukagira ma challenges no aya 1800 waiga kuria momorite matu ni guruneti cio hemwe arenge maguru moko hemwe morire maitho makura hi ni taki gukora maingi ni makura ni undu wa tear gas akata hinde kwina maandamano ikirio ya muringa maitho gikaringira gatagati no iguikagirio muraia nake ore maitho nake tondu abangitwo niwe ikirio matakumenya maikia mwena wa makwa ne andu maikiria awikagiria raia yore maitho kai kumwe kai time sikire expire disira gitute maitho nege kuringa nege njira andu yani njira andu tiga iguthi demonstration tiga andu makiremwo ri kindu kiega reke cithio no tondu ni right of expression no ni ithio na njira ria yagirire nitare ya wici na andu andu mutare kinya muvurugane exactly ta rero umirirwo Thika Road andu ni maraperembirwo muno kuri kwa gware andu ni mareirwo ni meici na rero hakinyete handu ni tukinyete handu tukanoga ana twi thigari ithio ni mumenya twi ciana cia andu twi ciana twi baba brothers and sisters no riu ni gukora riu muthigari hingo ciothe ona angethi kugiriria ashuti mundu riu acokete kunyitwo ika wakora riu na arahura rithathi muici hihi ni no gwacoka wakora ringi ni agarurirwo ni andu a human right na andu a IPOA andu a magirwo gutitarajia muthigari tondu ni hagirwo kurora ground mucingo cio rithathi yumire atia
mundu ucio gucititwo acitue muici no ndu wakora jia muici ni aratuika ni aguteterwo ako ona we ni agukuraga ni anagukuraga yo na muthige ni ikara uguo akirorere tondu riri nie ndakira thari nie Maina wa Ndung'uri wohwo ri we huruja iguru njohwo ndi wiche-ini ri wakiona ngirwa njara na wiche wena kongo nara ndateithagia kura no magathi mbere na muturira wao ciana ciakwa cimere njuĩrĩ ndune ri Afrika mari tunachoka ngai. By the way, I feel you. Mogia gutunyitha moko. I feel you. Mogia kunyitha theri moko ni gikinya haru inoge. No hatigera akiaga uthira gari cirakira the innocent children. Gutiaga no ni njugaga ndigũcio kũ mũndũ kinya handũ ũkauga atĩ nĩ kũratha mũndũ innocent. Sometimes inakuwa ni by mistake. Yes. Tondũ mũndũ ena mũtuo mwega biũ ndikuwa mũndũ kĩrata mwana. Ni accident. Ni accident eri. Na ni ona iyo iranyita. Onako na ithu turi trainer. Na iga na mathia cukuru magaturina uhoro wa ngari. Na ni magaraciruda ona safari rari kamoraga. Ana kumiga thi ni kuiga bathi ya mundu enjeru. Yo ona kwa mundu mucinga ni athie. Na ndagitari ni maratema mundu oru agakwira thieta. Eni. Yeah. Ne kaita na mundu mutumi wake aragirwo na Nairobi hospital. We kadi kuwata. No mandagitari. Yes. Yaguo thigari nĩ itiga wĩka ũrĩa ndigũcio kwĩ mũndũ na mũtũme ũngĩ wa rithathi arathe mũndũ ũguo koguo ningĩ na mũtũtindĩka harũ twakinya kona tũkona nani kaĩ ngũgĩkuna ndĩ naguo atihiga na ti mutirima eni ndindĩkire ndakinya mũico niĩ nĩ ndĩrenda gũkũnina koguo na ithuĩ nĩ tũkwenda nĩkĩo ũkire nĩgetha tũtuĩke exposed nĩ tũkwenda ona ithuĩ tũgakĩmenyaga gauge ya harĩa tũngĩkinyia tondu ti twakigoma ti duka ciene tuperembe ti ngari ta icio irari Thika road cio ticinira mundu akoro ni thirikari turakaritie ti borithi ti maino turakaritie tumuikirie higa kana tumucokerie tia ngasi iyo koguo kuri amwe marora maitho amwe gruneti kama tematu amwe makarengwo moko maguru spine na ni ile kuri ushikire na kora kuri angi mundu ni agukira paralyzed kama kawaida agokira akoja otaka ukoja ta mundu wa kawaida amwe hii ni stroke ni ndo stress my god wow riko rege mena wathe wikuo thini wa borithi andu matige kuona thigari ta matai na disability na ukoraga andu acio mena family ciramatikira care acio no ngeciregera stress Eruwe umuga partner na organizations kana inyue muga partner na organizations ta maendeleo ya walemavu Kenya Ri nage ariko ni mupuna therapist tena therapist ada to na thini wa Jogo House na madagitari maria mateithagĩrĩria andu acio kova maundu macio ri no gukora ta riu tuge ni incidents eka na guko North Eastern ni gukora haria Chiromo na andu makora magikoria counseling thini wa family issues ciao are ma loser are malikuwa for example muthigari wa height ndigai ne katuge kile National Police Service kile muno kumekira counseling tondu nyo murahupire mwana wanyu guthie sawa mucitie gucoka ithanduku na ndocio mabatara counseling muno aho akora andu amekuria thini wa bara ni andu anini muno kyo family ni nini they are young oh yeah about what age tingitwara thuri tingitwara thuri thuri mauruke mutingitwara George Muriithi na Joeli Njoroge wa deputy wa Starehe tingitwara cio ti akaja asa ni anake and they have very young families twana twa nyondo-ini twana tunini biũ andu acio mabatara counseling muno yes wow ene you could imagine atumia acio matiga guku wow riu koguo umuthi niki kirathie na mbere kuria gwitagwo Embakasi tukutena ndagika nini tondu ndina ciuria nyingi muno ndirenda guthi ngiuragia utanathi hau tuhe Biria Petans na Weetabix very fast o uria turikaniire yes Petans ni marakumanyithia ati we urenda guthomera driving school kana urenda kuma we Njorua ati wauma hau no guthii wandikitwo wira
Okapetans Driving School and Computer College hidarere mena usibahatisha road safety campaign goko uguthoma uterefa na iguru wagu wogererwo basic motor vehicle maintenance, defensive driving, traffic act orientation, road safety skills sure they should ogererwo hatari marehi ndukioya namba ya thimu ya Petans kana macerero hoge oruothe hakuhi nawe na 0721 328383 0721 328383 wanauma gwa Petans we wathi watuika dereva ririkana kumenyithia mwene ngari yo ati ekire insurance ya Amaco Insurance. Very good. Iyo kamwiraga we iyo niyo uwi tondu iyo niyo iragitira aria ukuwite igakugitira we o hamwe na aria me farafara. Namba ya Amaco Insurance ni 0738312121. Very good. Ndirenda kumirira Raji tondu gukorwo hunite muno we ukuria Weetabix very fast. Yes, na wana wale ya Weetabix oigira thiini wa bagiti ya Weetabix ni ukuona kodi iyo kodi irakuhe nginyagia ciringi igana rimwe na kirabatara wikana okumituma kuri star 459 star 8 hash star 459 star 8 hash kana umitume kuri 30012 oko wina line ya Airtel. Very good. Ndirenda guthoma message ya kinuthia wanyu ri turukana ni arenda uhoro cio address ni maish ili kuset overspending nil, monthly fees none, financial stress nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Kinuthia itu na nego tomato kiurire IG tukaja kire hare ona tondu ari araiga aterere maish kinuthia wanyu araiga ate tunagokewa sana kwanza sisi tuko huko forward areas ate kama Turukana North Eastern muguze hapo please maish kwani aligongewa ukenyedia wanyu ri maundu macio megwa tondu wau ari araiga we anagongewa na nani labda ni wenzenyu hapana sio wenzetu musoni ile kujira bebe na mudadora kinuthia witu na stress ndecire ru mundu tocio nikio maraikara makalipuka asa aikodo nyithite mundu akutiga kumu accuse arute wira o ni oreciria macio ni meciria niguo mundu ucio neka mbe agitugitira ndeto iria arandika haha na haraihu no nginya ciria uguo no nginya ciria aria mekoraihu to ni marakuthikiriria ri na ndaigo wa gweta wega matige gwiciriria partner zao matige tonkio maroka makaratha hihi we niguo areka kuria ri tondu moici atigirite kuiywo ri ari moici kinuthia ri no maya cio mathia cienja kinuthia wanyu umepatiwa hiyo haina comeback aikotigwo reka uria ureka ri mundu waku mwihokeke ndungikia mundu waku mbagi thiini wa wira uyu wanyu tondu muikaraga mugitumagwo ukoraga muriithi arari ha bangaini riu ndiraigua aratumirwo ngingiri uria wari ngingiri mwaniki ndiraigua ekabete acio ngi matumirwo na Ikuru Moro name it tarie na andu acio ngimera atiriri na mekoraihu we wathi haria wathi ri aiko watiga partner yaku mwihoke tondu aiko ndureka uguo onake ndareka uguo ningi rwetindo kuite mundu waku ati o wahuru transfer ni guka njira atiriri ungikahikania mwanake ndukanahaimbe muti iguru wa mutumia waku nikiareka na ari cogothwo ningi mutumia waku agia ucogothwo menya ni njongi koguo ahorere rute wira ahorere rute wira arute wira natige gwiciria uguo atare gitinda agithi nake athi Murang'a athi nake Meru marekende Haiti Turukana matingi develop tigira mutumia waku reke akore na guku manage na guku uguo ciana orio kiuria ri akirewe mugi wow I love that mundu mwaganu ni mundu mwaganu mundu mwaganu ni mundu mwaganu ona ngikoria ona ngikatia ona iko murakoma nake akumathi hau hangi na coke hwaini ta mutekete undu he mundu anjirire atiriri na ndukagane ndikogana ati ungithi haria mayo marikeire ri ona haria mayo marikeire woe kahiga wikie hau wiruge haria kaingirira
wona ni haraka ingirira ndungiona kioguo na mundu wa ngoi kwagete ako gacoke ahingite oguo kioguo horere andu metikanie andu metikanire andu ni metikia mundu wako just trust your partner. Yes. I love that. Sponsorship from companies and government au ni watu ira thirikari riu ni ramunyitira na njira njega tuma hari indo icio iraheanwo na urona ta aim ya disability mainstreaming mukamikirira muno turenda gukora tukiendekete andu uhoro wa disability tondu ukora wathi tari police station wakwa mundu wina wathe ndangihota kuigira thini wa kiria wa OB wakora ringi uria ciakitwo mundu angihota ku access kuma haria ukinya haria uguo arafu turenda ona kando na ithuĩ twĩ thigari tarĩ ũngĩthi station nĩ turenda gũkorwo atĩ woka wĩna wathe nĩ ũkũhota gũcavwo nĩ ũkũhota gũkinya thĩinĩ wa OB na ũcavwo kana station yothe alafu mahote kũhandwo andũ arĩa mena disability na njĩra njega ti gũtiritaga mũndũ wega gwĩ kiugo andũ matũmagĩra atĩ we ũndũ wa ũlemavu hapa kana ehera kĩonje gĩkĩ na ngwĩra kuoja ungeta mundu kionje we niwe munju tondũ kuoja nĩ kuoja hakiri gũkũ ũngĩ nĩ kũmĩra mwĩrĩ rĩu thĩinĩ wa kĩrĩa ya disability mainstream twenda gũthomithania between he mwananchi na mũborithi makorwo makĩelewa atĩ mũndũ wothe wĩna disability no ta mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe wow kwĩna support ya well wishers hau nĩho tũhingũrĩte mĩrango mũndũ wothe ũngĩigua atĩ na akorwo akĩenda gũteithia andũ mena disability and especially tũgĩthiĩ tũkinye twaingĩra ta children's homes nĩ ũkoraga mena thĩna mũno ũgakora andũ acio mena ciana ciĩna disability na itirahota gũthiĩ na magũrũ nĩ gũkuruma cirakuruma you can imagine mũndũ agakuruma thiĩ rĩngĩ nĩ kĩoro ona kĩoro kĩna gĩko mũndũ ũcio nĩ ũkũgĩa na mĩrimũ mĩingĩ mũno rĩu ũguo turauga tukahingũra mĩrango yothe mũndũ wothe ũngĩigua na ahota gũsponsor kĩrĩa icio ciana icio tukahingũra mĩrango turaugire nĩtwarĩrie na mũnene witũ arauga through his office na ndangĩenda mbeca angĩenda ĩkorwo nĩ indo ĩkorwo nĩ mũndũ ũkũhota kũmagũrĩra akorwo nĩ wheelchair nĩ tũgũcoka tũhote kũmakinyĩria wow sporting mũraikara mwe engaged atĩ atarĩ wakĩrĩkia wĩra tondũ mũndũ nĩ mũndũ no ũrĩthiĩ ũguo rĩmwe ũgethikĩra ũkauga mani miaka 15 mani ndĩ haha wheelchair-inĩ tarora mbũgua ũrĩa gĩtunguhĩte wega tondũ nakĩo kĩkũrĩa Jogo House kana Harambee House how do you get busy uka engage meciria maku to distract yourself mwe na arĩa angĩ mena mathĩna ta maya na mangĩ ona manene macio tũigua ũkĩgweta kando na ukorwo twĩthiga na cina disability twanyitanĩra na andũ arĩa mena disability especially me wheelchair-inĩ tugakorwo twĩka kĩndũ gĩtagwo air shooting turarathaga kĩndũ ta wiki igĩrĩ thiru twarĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Rang'ata kũndũ kwa na clubs tuthiaga basketball tukanjia kĩndũ tagwo no wheelchair racing tucindana na wheelchair tuteng'eranagia ũru mũno mũgatuĩka engaged kũrĩ amwe anyu wonete mwĩ thĩinĩ wa gũkorwo mũndũ ena wathe aka give up maybe they commit suicide, they sink into depression meko ona he model we ha Kiambu ndendanjia kuona andũ akemena akehigira thĩinĩ wa mũciĩ piũ ndakwenda kuonekana nĩ ũndũ mũtũrĩre nĩ wacenjirie alafu wakwanjia source of income nĩ aremirwo rĩu akwa mũndũ ũcio ena depression kabisa nĩ marabatara kwarĩrio na tũrabatara gwĩka kĩndũ gĩkĩ gĩgwĩtwo awareness ya disability piũ nĩguo andũ anjia marekinya makeyaga mahote kumĩra na mahote kũnina tondũ niĩ ndanakorwo gacĩra kau kĩona mũndũ akĩingĩra thĩinĩ wa depression I can understand him kana ha mekũingĩ mũno disability voice nĩ tũkwenda tũigue voice ya andũ acio mena wathe ũkũnyitĩrwo hanini mora njũkwa tũthomere mohoro tucokererie turarugia ithaa tucokereirie twarĩkia hau ndirĩ na maũndũ maingĩ ngũkorwo ngĩũria rĩu tũkũrĩa story
Utwarie cia kinuthia, recap cia kinuthia, recap cia ki no ni twathoma umuthi tukwendaga tukorwo twina 90% of laughter. Yes. Tariu ona muthuri we kuri araruta wira ta kuuma. Kutiko ndungitindo githeka uguo turatheka. Koguo nake ena therapy. Atothikiririe riu tumuhe. Utwire uria mutukuaga na ithu tukurira tumukuaga. Tucoka tuone borithi imwe ciina talents ta Samido. Koguo rimwe ni araigania aratuika frustrated. Ana mwajetire de comedia. Na e comedia. Koguo turogeitha turikiririe riu turi story. Ona mutumia oke riu tumurie ore tene ki mami ate kumuria tia ore tene ki ete no wambia mia toginya ngimutheithia teithaga mundu ate aya ri horo atire tatuire atire uria wira mundu kai tatuire atire kai vitima tatuire atire merino mugwanja ri uguthi niki atuire mundu gutaithia mundu rataithia mitambo-ini kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Sisi ODM tunaenda kumuondoa Ruto 2027, lakini barabara ya kuondoa Ruto iko na mawe, iko na miba na kila kitu. Itora nere ahorerire duona andu ni marakoma makarikia. Kuna dio ako hapa ambaye amehusika sana na anti corruption. Sai kuna watu wako kwa maji wamenyang'anywa mashamba, baadhi ya hiyo mashamba yao sai ni maaskari wanalima. Tondu guku kuracera go nginya ne nugu no tha ici gutire nugu cigecera Oma weigiririku no shaba. Ukireherwo ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Mutongoria wa bururi gutugiria ngwataniro yake na Raila Odinga hari mwena wa Kibera na maofitha ha borithi haria magurarire wira-ini wao gutugwo. Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayo ka muingi gikwamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa 7 ni ikiuma rui kana arimi magiikara thi kuria kandu nicio irio cia muthenya nao agethi haria mathire igetha makinukia umathi njitagwo Mwaura wa Wanjiko. Mutongoria wa bururi Dr. William Ruto ni athiete na mbere na gucera matura-ini matiganite guku kaunti-ini ya Nairobi na kuria muthenya wa umuthi ari mwena wa Arang'ata na Kibera agithie na mbere na kuhurira ndefe ngwataniro yake na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga. Ruto ni acokeirie Raila Odinga ngatho ni undu wa wendi wake wa bururi na njira ya gwitikira kurutithania wira nake niguo gutungatira Kenya na njira nginyaniru hatari na muthutukanio. Ruto haugite gutire na mundu ugukorwo gitigwo na thutha hari uthii wa na mbere wa bururi. Oma weigirire. I am going to engage all patriotic leaders and all patriotic Kenyans so that we can work together. And I must thank the Honorable Raila Odinga for being the foremost patriotic citizen and leader of our country, accepting to work together with us so that we can have one united country called Kenya. And we can work together because no community is a visitor in Kenya. No community is a refugee in our nation. All communities, by God's design, are in the Republic of Kenya, and it is our duty and responsibility as leaders to work together for the prosperity of our nation. Ihinda-ini horo riu president ni eranĩire kuheana mawira tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba cia thogora mũbacĩrĩre akiuga aikari a mwena ũcio nĩ megũkorwo marĩ a mbere gũkorwo makĩgwatĩra nyũmba icio na mathiĩ na mbere na kũrĩha marĩhi marĩa magĩrĩire kwa ihinda rĩrĩ. Leo nimekuja kuanzisha ujenzi wa affordable housing hapa. Mimi nataka niwaambie watu wa Lang'ata hivi, hii nyumba ni nyumba zenu. Ile rent unalipa pale ya shilingi 2,000 3,000, wewe utakuja kulipa hapa na nyumba itakuwa yako. Hii Kibera hii tunaona leo ni slum. Hii tutaibadilisha kwa miaka 10 ama 15, hakutakuwa na slum tena hapa. Hapa kutakuwa ni mahali ambapo ni estate, mahali wananchi wanaishi, mahali kuna maji, kuna stima, kuna vyoo, kuna usafi, na mahali ambapo inatoshana na makao ya wananchi katika city ya Nairobi.
Maofitha ha borithi haria magurarite mari wira-ini wao ni magunikite na uteithio wa indo cia kumahotithia guthie na mbere na wira wao na njira ya raithi. Uhoro uyu wanireirwo ni Inspector General wa borithi Douglas Kanja akiaria imwe kwa imwe na ceceni ya Kameme Kayuka Muingi tabarĩra-inĩ ya Canjamũka. Kanja augite uteithio ukinyanĩire kana uteithio uyu ukinyanĩire kuhitukira ngwatanĩro yao na kambuni ya insurance ya Kenya Re, akiuga indo icio ni cia muigana utanyiheire ciringi mirioni 14. Igongona riu rirahanĩkĩra kambĩ-inĩ ya maofitha IAP mwena wa Embakasi. Na riu tukite guku nigetha tuhote kunyitanira hamwe na thigari citu aria matuikite in the course ya kuruta wira wao. Yes. Na riu ithuĩ ta gĩkundi kĩa borithi turauga mũrutĩre witũ wa wĩra nĩ kũrutithania na mũndũ wothe. Yes. Tondũ oro mũndũ arĩ na value. Nĩguo. Na mũthigari ũcio ndĩkĩrire gũkũ gwitũ wĩra-inĩ ndakĩrire na wathe. Agĩte wathe arĩ gũkũ wĩra-inĩ. Rĩu agĩa wathe wake arĩ wĩra-inĩ rĩ. Ũguo tũrĩrabata nake tondũ no kũrĩ wĩra angĩtũteithia gũkũ. Nĩguo. Mawĩra nĩ maingĩ makũruta. Yes. Nĩkĩo tũkauga no nginya tũnyitanĩre nao. Rĩu mwaka mũthiru ũyũ ndanyitanĩire na the insurance. Yes. Nigetha tuone ũrĩa tũngĩhota gũteithĩrĩria andũ acio aitũ. Tondũ makĩrĩ na mathĩna maingĩ. Na rĩu mena mathĩna macio maingĩ rĩ. Yes. Rĩu tũgĩkĩnyitanĩra hamwe. Na nĩtuonete ũteithio mũnene. Yes. Tondũ Kenya Re nĩyokire na njĩra nene. Yoka na njĩra nene magĩtuĩka nĩ magũtũteithia. To the tune of around 14 million there. Yes. With equipment. Yes. Iria ciĩtagwo assistive devices. Wow. Cia kũmateithĩrĩria gũteithĩrĩria andũ acio aitũ mena thĩna. Tondũ okorwo rĩngĩ nĩ guoko gwake kwĩna thĩna, rĩngĩ okorwo nĩ kũgũrũ kwĩna thĩna. Kana handũ hangĩ kana ona maitho. Rĩu Kenya Re ĩgoka nĩgetha ĩtũteithie na indo icio. Nĩguo. Nĩgetha andũ acio aitũ mahote kũgunĩka. Na mahote kũtũrutĩra wĩra mwega marĩ thigari citũ. Wow. Nĩ tũgakĩmateithia na njĩra ya mũthemba ũcio. Wow. Tondũ tũtingĩtuĩka tũkũmatũmbĩra ũrĩa mena hinya. No rĩrĩa magĩa na mathĩna tũkamate. Tugithie na mbere mohoro-inĩ mangĩ nĩ atĩ makiria kana rũhonge rwa gũthũrima mĩako bũrũri-inĩ NCA nĩ rwathanĩte gũthamwo kwa nyũmba igĩrĩ taũni-inĩ ya Nanyuki iria irerĩkana gũkorwo irĩ ũgwati-inĩ wa kũmomoka thutha wa gwakwo na mwakĩre ũtarĩ mũkinyanĩru. Ĩmwe ya nyũmba icio ĩna ngoroba 6 na ĩyo ĩngĩ ĩna ngoroba 5 na nĩ nyũmba ikoretwo igĩkũĩrwo nĩ mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mwakĩre wacio. Wanjĩra wa Wachira nĩ mwandĩki witũ Laikipia agĩtũrehera riboti ĩno. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ Maurice Akech, nyũmba ici na iria ciũĩkaine ta Maziwa House na nĩ cia mwonjoria ũmwe taũni-inĩ ĩno ya Nanyuki nĩ ibatie gũthamwo na ihenya ũrĩa kwahoteka nĩguo itikamomokere akombori. Tumemwambia ile kitu ya kwanza lazima tufanye kuhakikisha safe ni watu wote wahame kwa hizi nyumba mbili. Evacuation ambaye tukishirikiana na county itabidi wapeana hiyo evacuation notice, watu wote wahame. Oho, mwonjoria ũyũ nĩ ahetwo thikũ 14 wetha ataaramu wa waki macithũrime nĩguo imenyeke kana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarwo kana nĩ ikũmomorwo. Alafu tumempatia siku 14 which is 2 weeks, atafute yule mwenye amehitimu structural engineer akague hizi nyumba mbili, atengeneze report, apeleke kwa county ya Laikipia na apeleke kwa NCA, na kulingana na hiyo report vile itatengenezwa ndio tutachukua hatua. Na kama hiyo report itasema nyumba haiko sawa, either itarekebishwa ama ibomolewe. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩno ya NCA niwe Mercy Okero augĩte kumana na ũgwati ta ũyũ rũhonge rũrũ nĩ rũgũtabania gĩthomo kũrĩ mũingĩ nĩguo gwĩthema na hadhara ta ici. Building lazima zianze kukua na lift zenye zinaenda juu, na tutakuja hapa sisi wenyewe hivi karibuni kutrain wakazi wa Laikipia na hata Wananyuki ndio waelewe, na tunashukuru wananchi wenye wametokelezea hapa pia wakatupatia maoni. Ukiona building yoyote yenye inakaa ni kama haiko sawa ama mjengo yenye inaanza, sisi tuko na whistleblower, unaweza tuma SMS, unaweza piga simu. Rũgamĩrĩri wa mũthubari wa Nanyuki niwe Anthony Rũkwaro nĩũrĩtie mũingĩ wothe ũrĩa wĩna itanya rĩa gũkorwo rũgĩaka nyũmba ũtigĩrĩre nĩ waheo marũa mothe ma waki kuma kũrĩ thirikari ya county nĩguo gwĩthema na mĩtino na hathara. Naomba wale watu wanakaa watoke kwa hizo buildings until such a time tutarudi tena kama county na NCA tuseme the building is fit for occupation, but in the meantime ningeomba watu wetu wakati unafanya
unafanya building, cheap is expensive. Make sure unatumia engineers, make sure una get the right approvals. Handũ-inĩ ha Kameme Kayuka Mũingĩ ndĩ taũni-inĩ ya Nanyuki Laikipia njĩtĩkaga wa njĩra wa Wachira. Na makeria ma biacara 10 nĩ iheire na gũtuĩka mũhuo twa gũkĩa ũmũthĩ taũni-inĩ ya Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu na kũrĩa onjoria aya matigĩtwo magĩtara hathara nene ya mamirioni ma mbeca. Ona gũkĩrĩ ũguo onjoria aya nĩ matetetie gũcererwo kwa ngari ya kũhoria mwaki kuma kaunti ta ũrĩa tũratambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ wa Mbui wa Icũgũ. Kuringana na arĩa mahutĩtio nĩ hathara ĩno nĩ matarĩirie mageria mao ma kũria mwaki ũyũ ĩndĩ nĩo makĩrire hinya kuona ngari ya thima mwaki ĩkinyire cereirwo ũndũ ũrĩa matetetie kuona matinahonokia ona kĩ. Mwaki wanjĩrĩirie kĩndũ thaa 10 rĩrĩa njetanire mwaki ũcio ndũ matinahota kũũhoria no andũ a gũthima moto nĩ mokire no moka nĩ mateithia no moka marĩa cerere kũhĩte guothe. Hena bucĩrĩ ithatũ, hena chemist, hena cosmetic, hena kinyuthi. Nĩ biacara nyingĩ ciahĩa hathara nĩ nene kũhĩta indo nyingĩ muno. Onjoria ya nĩ makaire thirikari ya kaunti ya Kiambu kuongerera kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria onjoria rĩrĩa mũtino ta ũyũ wahanĩka nĩguo makahota kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ amu aingĩ ao marĩ na ngombo mararĩha. Tũcenderwo funds ya emergency kĩsi andũ mahĩrwo rĩ kaunti ĩgakĩrũma mbia na ihenya tegũtinda gweterera approval cia kaunti ĩkarũma mbia na ihenya ĩgoka ĩgateithĩrĩria arĩa mahĩrwo nĩ biacara okorwo nĩ kuma boost stock makaheo tũbeca tũnini magatwa gũcokia stock. Kĩrĩa tũngĩhoya gwĩ thirikari nĩ ũrĩa mangĩtũteithĩrĩria ũrĩa gũgĩteithio gũcoka acio mateithĩrĩrio gũcokia ũrĩa kũrakorwo nĩ ngari ciongererwo okorwo nĩ mĩakiteo mĩnjĩtĩrĩrĩria wona kuoneka ũndũ ta ũcio ngari igakorwo ciĩtiarĩ igoka na ikarĩka hothe tarĩ nĩ ũndũ woguo kũrarĩ kwĩna riũa nĩ risk mũno tondũ mwaki ũrathiĩ nyũmba ici igathiĩ nyitanĩte igathiĩhĩte ngari ciĩkĩrwo maĩ cigakorwo ciĩtiarĩ nĩgetha rĩrĩa kuoneka ũndũ ta ũyũ immediately magakinya to thĩna ũyũ wothe woneka ingĩene wothe korwo nĩ makinyĩre ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme Kayuka Mũingĩ kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ. Riboti ya Wambui wa Icũgũ nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa 7 mangĩ nĩ ciĩhanda thaa 8 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Wakinya thaa 4 taũni ya Kameme Kayuka Mũingĩ cuma tũtũnginya gatano nĩ ya gũcaka. Karibu sana mitambo na ningekuwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself mwago muthe no idharia shai na T-Master ukireherwa ni alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani akarudi roho ikarudi kwa mwili akasahau kukuja Kameme akaenda wapi Yugoslavia chamuka cuma tũtũnginya gatano mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Thank you so much. Good afternoon. Thaa 7:13 tuthiĩte wega twĩna njorua itũ ya kothi nĩ ngatho maũndũ magakorwo me very good and very nice. Arĩa maratwĩrorera nĩ ngatho arĩa maratũthikĩrĩria Kenya na kũrĩa na Kenya. Asante sana twĩ ithaa-inĩ ritũ rĩa mũico rĩa kũrĩkĩrĩria na njorua itũ ya kothi rĩu tũkorwo tũkĩrĩa regesha na niĩ njĩtagwo wa Kĩrũmba. Yes na niĩ ngetwo Gathemba. Baba Meme. Yes. Rũciũ twĩ kũrĩa Joska. Rũciũ nĩ gũcanjamũka twĩ kũrĩa Joska tũkĩrugũria Quickmart Supermarket. Nĩ rũhonge rwao rwa 61 we ũkeyumĩria nĩgetha ũke wone kũu gwakorwo na offers gwakorwo na discount ũka ũgũre indo kwĩna uniforms kwĩna electronics kwĩna deli kwĩna cafe kwĩna butchery kwĩna yani Quickmart ena kĩrĩa giothe ena wĩriragĩria ũkawagĩrĩria shopping yaku na twakorwo tũgĩkũnengereria discount makĩria moguo nĩ ũgacemania one on one na BBT Murima Queen will be there herself she will be there wagwa yes na ũkĩrĩkia kuona BBT ũguo wĩonere Stacy wa digital Kufai ũcoke tũinĩrwo nĩ one and only mũini mwerũ mũini ũrĩa yũkĩrĩria nĩ njũĩ nĩ mũmũĩ na nĩ njũĩ nĩ mũĩ etagwo Karaiko Master. Shopping voucher discounts shiga nyingĩ nĩ ũkeyumĩria Joska na matũra marĩa marigicĩirie tupatane kesho. Wangui wa Ndirangu aranjĩra champion nĩ arangeithia ngeithĩria champion kũrĩa Rware nĩ cũcũ wao. Cũcũ etagwo champion. Ajĩta champion. Ngeithĩke mũno.
Petans Technical College riu ni twajetie kufundithania kothi ino ya CNA iria ina demand nene muno guku bururi-ini na diaspora. Turafundithania na UK curriculum o iria noyo ihuthikaga USA o hamwe na guku bururi-ini. Arutwo aitu tukama equip na laboratory skills, human anatomy and physiology, mental health and dementia, disability and elderly care, palliative and hospice care, just to mention but a few. Intake ne ongoing. Tonya ruhonge rwa Petans Kiabu campus to the Petans Plaza, Remuru tuwe wa Marama building, Githurai 45 Wima building, Roiro Ohau main stage na Kayore kungethera Naivas. Thimone 0707 490 390. Urumwe wetu nio vinya yetu. Twigweta ni undu wa kwirutira gwetu na gutuika ndongoria biashara ri kithomo, urimi, ugima wa mwiri na ciengi nyingi. Twe Gema, Kikuyu, Embu, Meru na Kamba. Niguo gukinyaniria cioneki makiria akorwo umite Gema ni uraurua wiyandikithie we mu member wa Gema Cultural Association. Iyandikithie umuthi no gwatanire na member engi a Gema aria maragunika na gukinyaniria maundu manene rungu rwa mwamburi uyu. Wiyandikithia vivinya thimuri yaku *483*7777# kwiyandikithia ni ciringi 100 tu. Lipa twende sasa. Yes, haraka gutigirira ati wina besha modo kirafatara wikano kuhinya *770# *770# idare iria mwisho idare ya kunikiriria ntuko tugituga andu 5 na mundu ciringi 100 o mundu. Na umenya waigira hali thini wa *770# na wakora box inya na wahigura o box ukuhurirwo maita na mbeca iria ukuigireire *770# twethane nawe. Netha mugwaja na ndagika 16 mathaa ukimenyithio ni Petans Driving School and Computer College. Tugekurehera usibahatishe road safety campaign. Andikithia mwana waku Petans Driving, tumvukishe from jobless corner straight to a good job. Huko Petans Driving School nokuo mwana waku agewatira driving skill na atweke ICT compliant. Mieke yaku na wira yogerereke tosherere. Nairobi Capital House hakuina Ambassador Hotel, Kasarani, Kayole, Utawala, Ruai, Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman, Kahawa West, Santon, Mwiki, Gikomba na Koge Koigi. Thimone 0721328383. Oye wakameme. Tuwe tunarekera. Kome serious ya ikimea maiga amefanya nipende watu wa uniform lakini ni jangiri dosi kimpango. Eziria niwe boro iniro na goko gemi ando makinira Samido. Ndage siria Samido na hizi na leto mono ni kuga nowadays. Au transfer kero kwa baravi. Amako yes Amako Insurance barakumanyithia ati otiga makiria magukorwo ati ni ma insurance ga PSV no makoragwo na insurance ya kugitira biashara yaku, mahio maku, mucie, mathukuru, ngari yaku kiumbe nicio personal cars mwako hamwe na mararuta wira ona no wigirire ginya insurance kana assurance, life assurance. Kwananiria na Amako Insurance urana beno ni 0738312121 0738312121. Wewe na claims na oda kumanya de tomakiria hurana beno 0725951951 neo nabo ya Amako Insurance ya claims. Very good. Idha inene ngwiri togo freelance na de hakwe kore keshuria cia my brother senior sergeant Robert Maina HSC
tukirekereria ugo no nginya mwana dada nake atwaririe ndagika nini na kiria kiratuma demo engage ni gukorwo ngikwira right now. Yes. Ukireherwo ni the Khan College of Hospitality and Beauty. Jitagwo JN Gasegwa kuma Deakin College. Ndokore ngi kwaria nawe muruto wa college ona kana university. Ni uyi ngoro ya mamu wanyu, ni uyi ngoro ya baba wanyu. Muthuri ucio ndagia kaburi gake nigetha uthome. Mutumia ucio atarukagirwo ni nguo nigetha ndukaigatwo cukuru. Tiga ikeno nyingi. Tiga guikara kirakaragia muciari. Ihinda riri muciari akuhete opportunity ya guthoma. Itikira tu guthoma o gethikagira aciari. Miaka iri ti mingi ona kana itatu kana mwaka umwe. Ikeno icio no ugakena ihinda ria kinya. No abohe muciari thayo no mutie. Deakin College Kameme. Wafatsamu kurizwe Kameme kayukamwigi kayugaku. Uge waku na wole waku tukawamukanaga sanari. Neguo tubachiri wetu makiria. Niturida kwegwa undu owothe kana ona matata kuma kuri we. Neguo matata maku maroboyo oreo. Tuwani kutukira email feedback@mediamax.co.ke. Palipa haraka sana tha imugwanja na ndagika 20 turathi tuinikiriirie. Yes, na lipa turakora twenda gukurihira biru yo yaku na nigetha tukorwo tugikurihira urabatara kuhinya *770 hash. Yes. *770 hash thini ni gukora box nenya box ithatu nicio ciina kindu wa o box ira ukuhingura wahota kwihotanira hau. Yes. No tukorwo tukiringa draw nigetha tukorwo tugigutuga. Very good. Korea quick mati twetereirwo ta etagwo riri nero muthenya wa locio. Yeah, rutigana haria utari kuraihu ri tuguthi kurarira bypass kwa Pastor Ben kwa Bishop Ben. Oh, I take Bishop Ben ye kwanza ngurara road store nigetha rucio tuigura rwangero rwa quick mat ni uke yumeria tugacokia ngatho muno makiria Joska tukagacirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega Kagari 92.3 FM. Thank you so much. Asante. Atisi yaki tumesikia mko Joska kesho. Sawa basi atusemi tena. Ayasikieni ya mwisho. Wona wakira rocini wenda go snack uguo snack na Weetabix. Na wona waigira thini wagura Weetabix ya 37 grams ire ndio shiringi 30. Thini wa bagiti kwina kodi ukametoma kuri *459*8 hash wina line ya Safaricom. Line ya Airtel utoma kuri 30012. Thank you. Na iheo ne cia o muthenya o wiki grand prize na shiringi 100,000. Asante Rea Foro, asante Oreiga Rushuto Joska mafithari othe maratuthikiriria amwe meko ndugwitagwo Sierra Leone aria meko ria border agathoni witu wako noike KDF kundu gwitagwo Isiolo inyuothe we celebrate you. Ndirenda gucoka kuri njorua ya kothi senior sergeant minor na twi haria ha voice disability voice voice yo ne turenda kuigua murenda kuiguika atia murenda atia nigetha tukirikia nawe nyingire kuri baby top ino ni baby top this is a top baby ngometa baby top riu nigetha hote kumihunga proper no diuma hona dewi ndimeingiria njoku ndameigia uguo ngajera tumai na gacai tumiohe maguru voice voice twe na andå mena disability nä tå rä tå iguäkane na tå menyekane o rä a ngå rie tå kä ambä rä ria tå tige kwä hitha kuma kå rä andå mena ciana cina disability andå a maraikaga mena andå a mena disability yani ta tuge andå a maromena mena disability tondå o må thenya nä kå ragä andå mena disability thä-inä wa mä tino ya barabara ona kå rwara rĩu voice itu nĩ tũmenyekane na ũtambũrĩke na tũmenyeke atĩ no tũrute wĩra ta andũ arĩa angĩ a kawaida wona mũndũ wĩna wathe tiga gwĩciragia atĩ no kũhoya arahoya ona rĩmwe ithuĩ tũheanaga rĩu nĩkĩo tũrenda reke tũtambũrĩke yani ĩyo nĩyo voice itu ĩrĩa nene mũno. Yes. That is the calling you are calling all the public metikire gwitikira andu mena wathe Wow.
ukihinga wita muobitha tondu kwaria wira-ini niyo iyo parting shot kiria ungienda kuga ati ungienda kuga no uhinyiririe ti undu wa mawathe wita muobitha ukwenda kuga atia thengio muno tukirikireria undu uria ingienda ni andu mamenye ithuĩ riu nĩ mwena wa obitha twambe tweherie disability reke tukuage thigari citũ ta andũ tũmatiriti ta brother sister aciari tũtige kũmatiritaga ta nyamũ reke nĩguo nao mahote kũrutagĩra andũ wĩra kenagĩra wĩra ũrĩa tũraruta mwatuona tũ appreciatage gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia na gũtirĩ kũndũ ũtakona andũ rotten rĩu ũmwahĩtia tiga gũtũhũra na mahiga ithuothe tũ appreciate harĩa mwana nĩ tweka wega ona family citũ nacio very good to appreciate nĩguo nĩ rũcinĩ tũgĩũkĩra rĩ tũgokĩra tũkenete kũmũtĩra wĩra eni wow na aria gũtirĩ thoko yaga mũgũrũki koguo na kũu kwanyu tondũ nĩ thoko ndĩagaga ngũrũki amwe merutaga mokaga barabara traffic kana kũrĩa kũngĩ aguna gitu na inyuothe mwaragia ruga ĩmwe by the way nĩkĩ mwaragia the same Musiaidi, Moepi, Mokolithi, Mokeidi, nini na kusukua accent ya Zugagani anaogeora deputy wa traffic ya Njoroge ya gũkwĩra jamu imeshikia wapi no aure mwana itwaria atia ni ndo ndegekũyũ waria gĩkũyũ na gũkũ thutha ya makwĩraga shida nĩ mũthoni wacha wakamate wewe wapeleke wewe mpaka akule kwa you know kana no ruga ya kwaria you know ngwĩciria nĩ bũrũri wa thĩ ihinda inene nĩ ihinda rĩu nĩ ũcio wathaga rĩu thauti ĩkĩingĩra ĩyo kana nĩyo thauti ya kũruta mũndũ raiya nĩyo thauti wa bũrũri ya kũruta mũndũ raiya ona ningĩ kũrĩa andũ a president nĩ moĩ kaũndũ kamũingĩrire aya thutha ũyũ matirĩ na ũhoro ũcio agency ndĩ na ũrimũ ũcio Uchaba anake anini mena 20 matire na wano cio gunya hapa bana je ni mapangare I love that acio nini gutiagaga rotten thoko-ini ona guku gwitu na kundu guothe you know guothe anako ona guku gwitu oh yes acio nao ungikimera ati you know they can reform or something ona korwo mokire na distress ithui na ithui ni mundu wothe angikorwo ungikorwo na pressure kana uraigua ta uragĩa ka depression aria na mundu uraigua we comfortable nake na ungiigua ndũrĩ na mundu ene comfortability we nake ongeria nake geria gucaria kĩrĩa counseling tondu ningĩ ũkĩra mũno na mathĩna rĩ nĩmo maratũma mũndũ agathiĩ karipuka ageka ũndũ nĩguo ingĩmera na mũndũ aigua na gathĩna nĩ yarie tondũ ti mũndũ tageragĩra thĩna mũthigari nĩ atige kuona tatageragĩra thĩna tũragera kĩo nao makĩyaragia very good I love that makĩyaragia we wish you all the best and thank you so much utigeria bebe ino yaku ndagĩka igĩrĩ na ngĩmũtigagĩria no njende kũicira my cousin we homorwaru kũreta gwa ihenya sorry nĩ ngĩmwĩra hone na ihenya nĩngũkũhe nafasi ya kũgeithia colleagues sawa ona nĩ ndandĩka haha colleagues nĩgetha he kaũndũ very important ndĩrenda kwaria na mũtumia wĩ haha mwega mũno ndaike Yusalim Investment rĩu nĩ matumũrĩte project njerũ ĩrĩa retwo Terra Gardens Ngong magitumũra nĩ maragwĩtĩra broti na thogora wa offer wona wagũra cash broti ya 8 acre ũrenderio ciringi 795 ningĩ andũ a mbere 20 kũgũra cash nĩ kũrengerwo ciringi 45 magũre na ciringi 750 wĩhĩke wĩgwatĩre Terra Gardens na thogora ũyũ wa offer gũkũ nĩ kũndũ kwa mũno gwa nyũmba residential na nĩ ndagĩka 20 tu kuma Ngong town barabara-inĩ ya Ngong Kibikwa Suswa Road site visit nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũma kiugo mũgũnda kũrĩ 20321 kũbook site visit tũma kiugo mũgũnda kũrĩ 20321 Mũhũri wa biacara mũndũ kĩũmbe kana nĩ ũracaria mĩeke yako invest kana gũkũria biacara yaku bengi ya NCBA mena ũhoro mwega makĩria nĩ maheanaga mĩthemba mĩingĩ ya ngombo ta asset finance corporate banking o ũndũ ũmwe na ingĩ nyingĩ gũtigĩrĩra atĩ wahingia mabataro maku kũmenya maingĩ megiĩ bengi ya NCBA nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ right thank you so much nĩ ngatho tũragũcokeria nawe ũrenda kũingĩra driving tũragũtũma kũrĩa gwa Petans tondũ mena usibahatishe
Yes, mena usibahatishe road safety campaign. Na mariona yo no maragwita ukithomera Petans Technical College, ukeweke electrical, solar and CCTV camera installation, plumbing, tourism, automotive engineering na ige nyige. Geranio ciao ne cia Casneb, ICDL, ICM, NITA na Ayata. Match intake no irathie na mbere. Ni undu wohoro makiria hurana beno 0707 490 390 0707 490 390. Very well. Twena Hilda, Mrs. Maina, Mrs. Senior, atumia tugateri nimetagwo na maretwa magetwo na maretwa makanitha. No mutumia wa Senior Sergeant. Twena Mrs. Maina, Hilda ari haha na Hilda kiria giatuma ndimu engage. Yes. Nigukorwo ati akoretwo muthuri wa kuma umwe thibitari ona he andu ahutirio muno hokire muno ahutetio maita matatu na hendagwo right of reply. Yes, akethirite ni murwaru ni akumute mari ndugu ni akumute akumutiania na njira nguhi athi mabatha wakere ni ahutio na ni akihutirio na njira nene muno ni gu support muthuri ogwetwo Maina witu na wagatatu ni aratwika ni orite no macio mothe no agicokagia haria rekagia tuma ndimwite muno ri ni care giving ya muthuri ucio na twatwika ati akoretwo mahikanitie for the last 16 years. Care giving, mental wellness challenges. Ni mutumia wa hero ito. She's also a heroine. We celebrate you. Yeah, we celebrate. Ni mutumia wa movitha wito. You are very pretty. Lesiria nao mekoria obi ni mahutaia methago tuororo ona okagathikiriria cira ni uri shitako ni gani mama ni bwanangu aja kuja miaka mingi utaranya hiyo utanipatia namba alafu utabitia jioni kusaidia gotini. Very beautiful girl, a mother of 3 ni toheto horocio wothe care giving na morito hi maria muthiaga through tondu tariu no akigua kinuthia witu kuri ari araige na stress atigite mutumia to uyu na guku aiga mutigeire mahuru na kwena andu aduthi you know no yo ne merio ya muovitho uyu koguo twario horocio wa care giving no tukwanjiriria no geithanie. Hilda, good afternoon. Good afternoon. Uhoro waku ndemaga muno muthoni na tutigekenete ni guturehera baba wanyu. Thank you so much. Na ni atutwarithie wega Stacy kuhiriria Hilda microphone ni tumuigue ndĩrenda ũgeithie mũthikĩrĩria na tũgagucokeria ngatho mũno. Hamarĩtwa maku wĩtagwo atĩa? Hamarĩtwa njĩtagwo Hilda wanja wa Maina. Maina muthe wakwa etagwo Maina. Baba wanyu? Baba witũ na mũthuri waku? Na mũthuri etagwo Maina. Rĩu nduga ndĩ wa erĩ. Wĩ wa Maina? Yes. Wow, you are a mother of 3. I'm a mother of 3. Mutumia wa muthuri uyu? Mutumia wa Robert Maina. Wow. Ni uthikiririe rugano rwake wega. Na kiria gatuma muno ngwite ri no waigua no hutitio ni tukuigua reply tondu kirio guku njoro ici ngitio kana na spouse ma aijo ona ndona no riu hare ndĩrenda gũgwĩta biũ titanarika maũndũ macio mangi. Care giving. Yes. Na we mwenyewe no maundu maria wathire through tondu wa deal na mundu wathie thibitari mwaka nyaumira ni kara wheelchair ini ni atuika ni forever tutiguga forever tondu Ngai ni wa is a miracle worker. For now akoretwo wheelchair ini 15 years muikanete 16 years koguo we basically umui almost life yake hia noguo ni wathie wambia kugia ciana ti kamwe keri tutatu. I mean what you've been going through as a caregiver, as a wife, as a mother, your mental health as well. Nigera tucoke tuigue atiriri turaga atia ugeteithia tatu you know. So in the beginning ciana itanoka ri these were just okay because when you're led by love. Yes. Utiri undu utangihota gwika utongoretio ni wendo. Yes. When love haria bereri hatiri undu utangihota gwika ona mundu in the first place tomenyanire ke mieri 8 agicoka riu akigwa nona but diari na fata na magoro make ni ngoro yake ndari na fata nayo but sasa the challenge tete ni amwikaga caregiver mbere
Are ex wake. Okay. Yeah, she's Judy. Okay. You're so mature. I love that. Yeah, she's Judy. Wewe ukire ni nide na interview. So, Ndoi ona gyoka kumutekera kia thibitari ri. I love that. He communicated before. Wow. So Ndoi ni ari ho but ilikuwa past. Noru hede no aumia ri dari na Ikuru. So she was the one who was close. But obviously hatiari ati hahodho. Let's watch to deal na reality vile iko. At that time, Idhuerere was so young, sindio? So eventually, toke deal na the whole thing ureo kirem. Yes. Na hedeo a discharge worry. I was hoko hetoka na modo. X-ray. Okay, arafre. Like I told you, he was my first boyfriend. Yes. So dageterere uriada preserve love winore ilikuwa real. So ukiga hiccups hapa na pale, but eventually so eventually took a deal na the whole thing. Yes. Na a discharge worry took a move in hamwe. But moko showa berere things were just okay because diari na majukumu mage plus newe no dina like the whole time. No akiuga gati ni urenda kumutigana ikarire thibitari muno. Acha hindi uri watano ma thibitari re hena pressure ya re hena I'm still young. Yes. Dina pressure ya family ni dredo dhie shukuru. I have friends. Marajira unajitupa, you're waiting for him na probably ata, you know. Yeah, exactly. So the pressure was mounting. Nanda dhia house peno injari ko muona. And I was feeling like, you know what, in a family, we need to begin doing something. You're young. No, I was very young. Baba. Yes. So, maybe you get it jump starting na necessary sometimes. Na damu jamstart ile akafanya kitu. Aya no. Kaiga kaire tu kaio. To hero dare. Ore ugire to githige thurai. So life was okay. Noru after mwaka mwana kiedore nikapata boli ya kwanza. Wow. Omenye hede yore dari wa hana. We used to have a really hard time, me and his parents. Ade stage he wasn't doing very okay. Ndage thire ya soda tewa nywe kila wakati ni stroke, brush bado msaidie. Bado ndage ya nimepata boli ya kwanza. No we faga uria goikaire wewe faga. Actually, but head dagetari atuirite it's not going to be possible. Yes. And I was okay with that because eventually at first no geikarire. No weretu ate ndakogea kana, be honest before God. I could because let me give you my reason. Wakaniaru kiuga he's not into kids. At that time kusema tu kweli mso mimi sikuwa napenda watu. Uko katoto. Wacha takatoi. Maybe I used to get irritated by kids crying. So I was very much at that time. Exactly. I was okay, but on a trara yehede gihaga mwira terere. If the situation was to remain I think tungekuwa na issues sahi because no pressure ni amount ya rere nitokorire our ages nini watu arika yetu pia wana nini yakeo ni agwetekeretie kuga ndurenda ciana. Exactly. No that regret. No way gaina kere yari na mifago yake. So raya nire on the way. Mainario uria hana. So I'm really getting tired, but like you were saying about caregiving. Tashokia gikoyo ni undu wa shushu gikoyo mendaria champion ne ogaya. Okay, the way de hakwe kugia mwana. Mainare dari arashejia muno bado no arafatara attention. Exactly. Barasho kuheyo irio. Kila kitu. Diaper, atlekera diaper. Kila kitu. No menya tadaishi situation a bit better to the siblings may around. Yes. Now we have friends now adumoka makade, but at that time umenya ni hede moja maisha. So on a community re mutire mura tuika blended in. Mutire mura ya nadu mugi trust na situation tena ugo. Yes. So basically the whole yare me. Yes. So Ryan came. Murigono rari to her, but you as a woman muthonire lazima ujikaze. You know this is my family. Ndagia. Wena muthuri no neta o mwana zo gucenje kila kitu. Exactly. But eventually Ryan to arage kora. So murigo Ryan yo that ukahotha. No mainario haria. Yeah. Kana gakerega giuka. So gagatatu nirio drama rusha jire kulipuka. So right now nhede toramenya atirere something was happening then. Na ithuerere tutiamenyaga rere we needed help. You get.
no ene raiga ne athiete to depression na gika therapy. Yes. We makamende we ndora. Hende ne ko ihoria muthoni gutire kiramakia. I have this ndina muthuri haha ciana ci sawa marathie cukuru anafanya part yake but na daroro rado athuri wenda muthuri hau ndarakuhe stress so I'm okay. But kirita menya ni rere physically re na emotionally re you're drained. I am getting drained na dira realize. Yeah. So he didn't roga turekete turatiganite rio turakinya hau caregiving ire. I'm thinking for everybody maybe na kuja. I met some of his friends like there's a couple, they're really young. That's a lady, she's so beautiful. But I was looking at her damororare geona then. And I was thinking mudhuru wake nake arathie through this but a different disability but he's basically relying on her no a caregiver wake so dakarorare I gawishirere kafa igiare na mundu hindeo wa kunyonereria rere this is what you can exactly to don't know we dacemene na mundu uyu ni omira life ni acenjia hari thwere tigo but diare na mundu wa kunyonereria rere wagia stress ire aria na mundu wakinya haha ri ndugeterere ulipuke just exactly wa fatara uteithio ri talk to someone diare na kireo but giving naturally re I think ilikuwa grace ya God diakore di dakoro hado ti ganoga ati ni kumuteithia tiga ni rita riu eno mwisho nigetha tuke gwika ati riu ni wagia ciana yes no we ni uragia ciana ni urarera ni cianjia guthie cukuru muthuru wakwa rio haria wheelchair-ini maundu maya mangi mothe ni mega no we emotionally nduri na self love exactly ni wiriganirwo fio waeneana kwi maina na ciana ciaku waga kiria turero ni Bishop JJ self love riu ni waripuka haya ukoro gatiga muthee wheelchair tiga muthoni no nigetha ginya ikinye kulipuka ri I'm looking at my friends Gatanga girls ya Brown na kirathi kiria twari na kio ri basically andu magitorora I'm very sure they're listening to me magitorora at that time ri ni rathire irawo stream wino ri this is the bright girl not bright in discipline performance the KK but later in life now kuria dosho maritha ishiri like wako places kubwa no runi haha ri I'm looking at my friends maisha makwa ni iko stagnant tabotige wow I love that mushukuru arataku maisha ni mathire wega no riu wambia gwicokera ri we mark timing makwa ni marugamire na it's not like ati ni kunogora noga ni kurigwa terere garekeria ko to no na muthoni rere as much as you're married na we na family ri you have your own life itigo uthana twekanye na jorogere you are muthoni yes there's you na nie muthoni na ndufatire kwiriganirwo but ucio ni wondoreru wa ndeaga riu nona but I didn't know diamenya uria fatire ku express na ku deal na the issue ugakorwo riu we ni wiriganirwo so everybody else ani marire ni methambire ni kila kitu progress career wise yake no arathio wega ciana ni ikurire ni mengirire cukuru no way ni de nyumba Netflix ni hivyo unaanza kusikia ukiwa useless yes you just reality inaanza kukuhit alafu miaka no irathi muthoni no ariga thate it's okay no amurora no amuteithia very good no we dream ciana no agia it's very good wewe kumirira ko riu so iyo ndo sina za kukukula orogiuria maina nigetha njuke nyone wiro ndi na gutha iciri twahitanagia kila wakati tondu wi nyumba to muthenya kiroko giukira ko muhariria ri urona nduno ngari mararumia makauma urarigwa atiriri kuritu kanjikarite nake uramuhariria auma so basically maisha make ri ni marathi wega nona ciana ikahisha bathi igathi cukuru we ugatigwo hau so aguthi kiroko adige ndi mukenu agicoka hwaini ri ndi murakaru so my mind it's racing I don't know where maratu I don't know bisha Devil's Workshop yes your idol so that one went on igikinya handu ginya igikinya pana riu wakinya pana ni gukiranira ni kumurwo asha maino adari atuika physical that he's chill no kanua maina ona rere maina kire he's chilled I love that
Ananga. Maina ndari maundu bote kirari ni itherũ ringi so na ni hinya muno mwaruganirira ri most of the time ni njenda gwitikira I'm the loudest na mita magi mwahitania ri no thiaga thi apologize so ona tugikinya hindi ati ni kuhitania kana kiri partly ri yari my fault. I love that. Wow. No, unajua saa zingine Joanna yake we talk a lot. Na unajua uko saizo wewe ndio unaingia depression yako. Si ndio hiyo sasa ndio inanigonga lakini na gironi ado some of my family members no nake I need to see a psychologist keke gamara ni ndimugoroki. Ndire morowaru guti mundu ndathi kuona. I denied that. So eventually hindi no twaheana space ri. Ndio nego kiranira wega kira. Kira to kanirere tukahitania. Nigo kaigoro. My approach to issues ikoro very bad. Ginyadaishi I just don't know sijongi kuja pole pole. Damorogerera ri agakira. So agakoja kara. Akwihariria na umenathie. Aya eventually akejira atiriri uri orajariria ri sifurahi. Na niere to ndiramenya fataire ko approach issues athiare giajege gukira. So dona kaundu nyumba ri let's say ni kaundu dona tufataire the normal things exactly the kawaida things gakira na kiagakira so you're sweeping dust under the carpet in a pile up okaigwa gaka so mo kuhitania kiroko Hoi ni mugicoka ri mukaraniria ta mutakwitanitie but umenye angeria ri he mundu hitirio na mutina solve. Wow. So eventually that one piles up. Okay, penye italipukia hautapenda. So ilikuwa mid last year yariri kana I think kulikuwa April. Ukiuga wewe ofae onatini yedaugire kanya heanire story okwagirire tondu haha agikumeria ona ndajerire nyumerie augire riri tuheane break tuheane break actually it was okay though ni hutahutirie 1 2 3 haria to oria dealing nayo but wathi we ikaria meri mugwanja ukiigua atia first of all ciana irikari ko nona Dia daikara apa nona miaka yothe muthoni ri ni ndi ndarerwo mundu mwana ni muiritu nilikuwa napata debug agoka karuta wira gathie but ciana ciakwa cikoretwo haha nani like kila wakati so hindi no mieri mugwanjari a lot was going on in my mind ndio kana mwira hindi rain kanini ali convulse naka eko kwa machine and all that digicagi kwa shushu girojo kenyo ni mwana girega koka kirogire ona giuga tiriri ona doka na ndire ndagitari ri gutiri undu nguka gwika no wari murwaru I know I wasn't okay na kirwara ria keri riu ni ndiri uraje ku realize something is very wrong this is your blood na ni mwana waku na you're not feeling anything at hedio ararwara kana so depression kahora ri ukajeru kwaririo ni andu my shosho na shosho wanyu twari na shosho me hari ugo na rumoro ni juni marathikiriria mena mam na guka hau na auntie so every time maikara maikwaragiria I have an aunt and a sister like any push into thinking about my family so much na goro giaga rere at that time modonire I'm thinking of me ni nita consider go ndani ya exactly arafu goikara rere nona victim mentality ni hiteirio ndrenda gwetikira rere ona we ni uhitite ona he undu wekire nikio mukinyete haha nona so eventually ngoro gioke kihutha so ni ugwika therapy therapy to miajia rere ndashoka nyumba so something happened ndashoka nyumba re the very first weekend nero ndahurirwo thimu ya wira-ini so ndekete interview like between those months hapo ngihurirwo kiria tukigira marwa ma wira mirango ikiaja kuhinguka I don't know like something he kaundu ngai I think ageragia ku communicate so I went back home
ciana cirio hau uguo kona mwana ndarenda ginya kuma nyumba twareciria ndahota guthii guthaka ngicoka mam ni athire kwa saga kanini gaturaga hau Eva alikuwa tu hapo na mimi kila wakati tukiajia therapy wona wira ku Thika Technical the lecturer aya he ni mwalimu is a lecturer no maina akirete ari thimo-ine no atwerire tumagaruke wow yes kiajia wira no ru therapy Dekogo komu muno I think kichwangu ni ngumu kichwangu I'm hard headed muthe uri aroiga tondonema acha nema muthoni hakiri ciakwa ndi ciruta wira atio I have a thing and it's a very bad trait dire patience I natakanga vitu zina happen microwave exactly so twathire session ithatu twathire session ithatu and I'm thinking therapy no gadira ndeithio na gitiga rume na ruta wira wako njira atiriri Dr. Anne aratwetha we should go so last week ndio ndira reconcile I need to go back there because there's a lot of healing I need to do within me nigetha hoterere kunyitirira family yako na tikuhitirio ni haria wagire matha ma gwiko therapy ukidiri na murimo thenyika ukidiri na ciana ciaku ithatu ukiriganirwo uradiri na mathina maku ma self love tondu ukiri muthomu muthuri uyu ni agwikira nditi nawe ugithoma thome kuringana na uria urakinjirite niguo aguthomithia wo tuika lecturer ugathika Thika Technical riu haria ni mathina maria ma mwe ulikuwa umejisahau exactly so that is what you're dealing with yes and something else you see overthinking ugaeciria riri too much of something yenye si necessary unajitocha akili anxiety na something I was thinking about caregiving is muthonire ritari sawa ri ndikotha kumurora wega cause rĩrĩa ndaigua hakiri ciakwa zina race tiguo stress iria ndina cio ri ngomutwarira we tiguo auma nyumba thi office ri aguthinda hana atia aguthi gutwarira aya exactly so mokorwo riri mutirateithania caregiver onake ni ara need caregiver exactly na I'm thinking tadu dagitari ni anani di dagitari you know mundu ni arani di therapist wow todo rere muthoni we mundu wina thakame rarani yes physically ni uranoga emotionally taru situation imwe ri kora maina rimwe ta last year head ararwarite niguo araturari HDU ararwarite na ciare wiki igire back to back akaguruka kuma Shauri Moyo ginya Nairobi West every day na nataka ku appreciate sana his family they were all there all of them gutiri atiki daga nyumba kana kuruta atiki but umenye mundu uyu ri o muthenya no nginya ngithi thibitari so turiuma kiroko no ria turathi nake ndiricoka o hwaini by the time maina ara discharge muthoni wiki yo ya keri I was drained no guhana no wode muheju ndari muju gukira uguo waina kiro cigana 46 omenye cio cia drown thiria witi ni hostel imagine ndahana mundu riri kiogore kirugire ona ni ndwarire ndamurikanagia hindi ngi haha muthenya ucio wa kuinuka ri ndaingirire nyumba aingira uguo ri ndi thutha wake ndaingirire ngikora andu maihurite nyumba ninogire ndi muhotu ndigwa gwithamba nilitoka nje ngithi stairs-ini akinikalia mso I cried nikapanguza machozi ngiingira nyumba na ngithi nginya bedroom ngithamba na ngicenjia na ngiuka sisi nobody noticed but I wasn't okay I was tired caregivers ukomeratia ni maraheana caregiving ni uradiru na muthu heredo menado mundu niga even worse cases he mundu na mundu reka dialysis ando amwe maigitwo na mibira nyumba cancer aciari itu amwe arata aitu maratuthikiririe mena aciari kou mundu ta Bishop JJ de muhuthire to ni murata wakwa birthday yake atwikire so drained ni mami wawe thibitari gutiro ndu mungika eko mucie I mean aya we ko you're emotionally drained you're the caregiver
do's and don'ts tondu twina ndagika ta mugwanja. Wow. So about the do's, it is okay to ask for help. Nona wanoga, it is okay kuga ni unogire. Ndufathire gukorwo wi condemned. Urarega kuga nigetha muthuri udakone to uramuhumia. Ni urona ta onake arauga arecokia kona to uramuhumia kana urenda kumukenia tu. Acha ni riri uravoid riri atike kuona ta twikire murigo. Okay. You overdo. Yes, aje gwicokia ri kana aje kuona tara kunogia ri ndegokorwo isawa nake nona. So uravoid riri handu ukumwikira riri torture ya kwajia gwiciria ni atwikire murigo kuri andu. So we ugakuwa murigo ucio nona. Nona watatha ici because dena his siblings around. Murigo wakwa ri titahindiria warite. Ni muhuthu cause ni ukora rimwe ri ndi ngumuhariria kiroko itigo. But rocio ri the brother comes in. Wow. Gabrik. Na we wera bado. Exactly. Ciana cie haha. Koguo hani dinurani ndi uteithio. Ask, it's good to ask for help. Yes, ask for help. Wow. Na aria me around we ri araheaga situation ya a friend aliongea na yeye mundu uregete kwiitikira. So ugakora riri mundu toiru I had hari ariri either family kana friends andu mafuthire gwitikira riri mundu mutikamuni tatwikire murigo tiga gutinda ukinegena akwira ni wafatara kindu tiga kumuonia tari matharau usichoke na yeye unajua msoto jamaliza kuumbwa nukomaga gokira utakuigwa so yoka ni caregiving ri overall toti modomo I'm not the only person who is the caregiver. Yes. Ni uka siblings, ni uka mwana kesho turathi nake guku. Guku no uramuteithia guthie. Exactly. So ti wira wa mundu umwe. So all there it's very good andu mateithanie. Nona ona opportunity ya guteithia mundu ucio homura ucio ngi ni tangwa ku homura mani homokia ucio ngi ni apate break kidogo. Tiga kuona ta ndagitari uyu ari fuda. Plus mso especially spouses, we are not angels. Yes. Ni juga rere hari andu aria majoire I might be a psycho. Okay, Dora re. I am okay, but the way I think things. Ni urahiuha. Exactly. So na ntohia nana. Ni guthie. Exactly. Arafu kaundu kangi muthonire. Nona osho ugo hano ugo ti sympathy areda. He doesn't need sympathy. Anataka understand. These people, they have money. Yes. Dareda ati guteithiririo gagwika ati kamukefe. Hapana, don't do that. Ati ukimwona unakimbia sijui mfanye nini hapana. Nio jira maina nona hendo akiajia to mathibitari. Ugo da kukwira he maundu maingi muno atahota gwikira. I told him thaici kumanya thaici kaundu karia wahota gwikira ndigagwikira ringi. So kama ni chakula umechukua kijiko hivyo ukajipea ugo ni gutumanwo. Wow. Unless ukorwo wi murwaru kana twina ihenya. Wow. We ikira mufuto uguo kana shati ndakusaidia penyu na shindo but the minute dona no wahota gwikira uguo ndigiuteithia ringi na it comes with anakuwa independence. Wow. Etiguo. So eventually hata yeye anapata he's living a normal life. Yes. Because tua cabbage. Hakuna na lafle namwambianga he's not like he's not a special case. Yes. Kiria tareka no maguru atarahuthira. Wow. Mimi as a wife I really don't care. Kama nataka kupiga makelele aenda piga makelele. Kama nataka kupelekwa dunda tutaenda. Na kama nataka pesa nataka. The kids akupe. Sitaki kujua yeye ndo mwanaume wa nyumba, si ndio? Yendo mwanaume wako, si ndio? Aya watoto wakitaka kucheza madhi magathake. Aikarerwo ngigwe kwate. Normal husband and wife. Exactly. Tokeria tareka muthonire. He's normal. Tofauti yake na chef ni hatembei. That's all. I love that. So, si story la sympathy. Wacha tuishi level inakuja. Challenges ikikuja sawa. Tohetania sawa. Therapy ufanye. Yes. Wow, atumia aria mecokete hume na ciana to nginya ni muthuri mwana wina mawathe mamara maitha mami wao baba wao you know mundu caregiver one word tukithi kurikiriria
caregivers mejichunge. Unaomede. Fill your cup first. Nigetha hote go fill the other person's cup. Aba wihuri gikombe giaku. Exactly. Utanacoka guthi kuihuriria ucio ungi. Yani to giaku mothe ni kiempty ukumwikirira ki? Jipende, unaona? Yes. Yes, love yourself first. Put yourself first. And then something else, the comparison. Yes. No go da kwira da jicompare na rather than and all that. That one steals your joy. Yes. Live penye uko na situation yenye uko. Ore waikara regret ka faigire na muthuri uhiana gathemba. Aha, Asha. Wow. Asha. Me actually ona kindu ki confirmaga ninyendete Maina ri. When someone talks bad about him, yokagiro yani like I don't understand. Todo we ni normal. Exactly. I'm thinking oramoku ogo probably todo ni karete thina ni rogamete. What the hell? What the hell, young man? Yes, what the hell? So treat him as he is. Okay. I'm proud of him. Wow. I'm proud of him. Tajira terere. No ya Maina ore ekurete ridora ge. Ora ndera kucia. Tajira terere. Todo ni to komorete ni kuiga turahinga. Tuiguaga riu we ukiri spouse ya mo andu aya mo officer. Ukigua atwira ni andu othe me kaundu kau kamhanyire. Ni wonaga ta kaundu tari gutemirwo kana ni tiana aga rigo kamuhaga. Ona mwathigari gobani. Naona magedhi kwa hapa ya kwamba nitafanya na hapa ya kwamba mimi na wanawake kitu kimoja. You must be friends. Maina niyo gwithitura wi mwana wa TikTok part B. One anyuete ajo. Ne Ramon. Ndio tikoragwo hau. Ne utumishi kwa wote. Utumishi kwa wote. That is excellent. I love it. Na ndire ko host rege watwira we lecturer Korea Thika Technical. Yes. Wena na better ya kuhoro ya kwariria. Do you have an extra number to giheana? Or you just have your own number? I have my own number. I don't have an extra one. Tukorana na bereko tondu andu ni turenda mumaririe andu bare marathie moritu tutigihota taru ni ndingihota kumaririe ndiri ndakorwo ndu tuyu tugwika atia kana ni gukorwo wa register number different. I can do that. Tukatika hene personal line. Kana gukunete atia Maina? Ni ndira ndawire ni ngumahe yako. Tuhe nigetha riri. Because I don't mind guteithia mundu handu ina thina. Tondu ru nake ni mwarimu na tiwe uma njorua ni kuhaijaka wa utumishi kwa wote. Ate moigaga mimi nimeapa ya kwamba mimi na wanawake hatuachani. Na lazima ukwe kama wanne hivi. Gai. Ate moigaga tia miaka igana. Iko mira tala tu. Wow. Toena wasiati Maina. Ay. Wewe witonya daro. Tukawaka toka imwe. 0710 0710 843 843 Samido neigua. Anaweza hiyo stamp nakubali. 0710 843 882 882. That was so lovely. 0710 843 882 0710 843 882. Wow. Mundu othe wina gathia na nginyire. Yes. Kona ya nesto ngenda kumenyithania nginya horo wa tax exemption. Tondu andu mena mathina. Yes. Especially ya disability. Nimagiko kindu gitagwo tax exemption mathiko makireha maundu ma kanju. Ohoro wa parking, businesses. Na maundu mangi maingi muno nimagiro ku register. Thank you. Yeah. Hey, atumio the magihia no matingirora.
no igwa we ni undu wa stress cia ukiria no igwa ni urauga ni watumishi na hendo marora ni undu wa mtumishi kwa umoja kwa na first korithia ziasa. Thank you so much, Mama. You're welcome. God bless you so much. Thank and you. All the best. Thank you so much. All the best. And you have a lovely wife. Jem ni muguka. Wow. Thank you. Ukire mutumia ni ukimwendete. Confess bwana. Aidha ndio ende mutumishi kwa wote. Ajaribu kutumikia wengine anipate. Kuiga muthigo na kuonjorithia gutumira igana riaku na kuonjorithia igana riu utiganu wa kwenda mbeca o muthenya na guthondeka mbeca o muthenya utiganu ni Zidi Money Market Fund kuma M-Pesa. Ino ni njira njerũ na hũthũ ya kuonjorithia ciringi yaku kuma ciringi igana rimwe kuma M-Pesa yaku na igaciarana o muthenya ku withdraw ni hau utekurengwo kindu. Zidi ku invest, Zidi kupata interest daily, Zidi ku grow na M-Pesa. Kuyandĩkithia thĩinĩ wa Zidi Money Market igira kugerera M-Pesa app kana uhure *334#. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayuka mwingi. Sisi ODM tunataka kumuondoa Ruto 2027, lakini barabara ya kuondoa Ruto iko na mawe, iko na miba na kila kitu. Tora nere ahorerire duona andu ni marakoma makarikia. Kuna dio ako hapa ambaye amehusika sana na anti corruption. Sasa kuna watu wako kwa maji wamenyang'anywa mashamba, baadhi ya hiyo mashamba yao sasa ni maaskari wanalima. Tondu goko kuracera go nginya ne nugo ne tha ici gutire nugo cigecera uma weigiririku no shaba. Ukireherwo ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Tabarĩra ya matawa ma ũgitĩri kũrĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a na President Ruto kunyanya marĩtwa marĩa anabatithio nĩ mũingĩ. Gĩceceni nĩ gĩa Kameme, mohoro nĩ ma thaa 8 cia mĩaraho, rĩtwa nĩ Dan Wainaina. President William Ruto nĩ anyanyĩte marĩtwa marĩa akoretwo agĩbatithio nĩ mũingĩ na itũmi itiganĩte o kuma rĩrĩa aiyũkirie wathani wa thirikari nene ya Kenya Kwanza. Ruto ũrĩa ũkwaragia ũmũthĩ harĩ mwena wa Lang'ata, Kĩbĩra, gũkũ Nairobi hĩndĩ ya mĩhang'o ya kugĩrĩria na ningĩ kũgathĩrĩria thirito yake ya kĩũteti na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ aringire kĩrĩndĩ itherũ akiuga atĩ a Kenya nĩ marĩmũraga na marĩtwa marĩa manamũbatithia namo. Hasla, Zakayo, Kasongo, Kaongo na no marĩtwa mamwe marĩa President William Ruto abandĩkĩtwo nĩ a Kenya. Maingĩ ma marĩtwa maya marĩ ma kũmũnyũrũria na hihi nĩ mũrutĩre wake wa wĩra thirikari-inĩ. President Ruto aroria kana a Kenya marĩ na marĩtwa mangĩ ma kũmũbandĩka kana nĩ marĩkĩtie nake. Niwaulize nyinyi, si nyinyi mutaniua na majina? Sasa mimi nataka niwaulize,